wa mathina-inĩ matiganĩte no ũgĩe na accident no Ngai witũ nĩ akoretwo akũgitĩrĩte mĩtino ĩyo yothe nĩwe tũkaga kwambararia na kũmũkumia na kũmwĩra nĩ agĩrĩire na tũgacoka tũkamũtĩa mũno Ngai ũyũ nĩ kũririkana andũ arĩa othe makomete mbĩrĩra-inĩ no ithuĩ twĩ muoyo ũndũ ũcio tu wiki tũgoka haha tũkamwĩra Mwathani amũkĩra ngumo na gĩtĩo nĩ tondũ wa wega ũrĩa wothe wĩkĩte nĩ tondũ gũkorwo twĩ muoyo gũkorwo twĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ twĩ nĩ iheo nyingĩ mũno cikomete harĩa mbĩrĩra-inĩ no ithuĩ Mwathani atũgitĩrĩte ona kwĩna aciari aingĩ ona kwĩna mababa maingĩ no Mwathani witũ nĩ atũhete hinya na agakũhe muoyo rĩu nĩkĩo ũndũ ũcio tu no wega wa gũikara hau haku na wanĩrĩrie Kameme TV wanĩrĩrie Kameme TV nĩgetha tũnengererie Ngai ũgooci na nyĩmbo iria tũinaga thĩinĩ wa makanitha-inĩ nyĩmbo iria tũinaga thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ nyĩmbo iria tuinithanagia hamwe nawe ũguo gakwĩra karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi waru nĩ njũĩ wiki ĩno nĩ ĩkoretwo na maũndũ maingĩ mũno nĩ gũkoretwo na mũrũrũngano thĩinĩ wa kaunti ciothe ciumaga kana kaunti ciothe cia bũrũri witũ wa Kenya nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte nĩ kũrarĩ na biru tũrakĩhoyagĩra o mũndũ kwĩ ũraigaga ehĩtũke na kwĩ ũraigaga ndĩkahĩtũke acio othe rĩ ito aitũ ona ndĩrakĩhĩtũkire mau mothe tũkaiga nĩ ma Ngai ona arĩa othe mararũrũnganire mũthenya wa ira arĩa mararũrũnganire mũthenya ũcio ũngĩ ona arĩa makoretwo na maũndũ wiki ĩno ona nĩ kũrĩ na andũ makoretwo na mũciba thĩinĩ wa wiki ĩno angĩ magathikana angĩ magakorwo na arwaru rĩu tũgakwĩra meciria mau mothe eheria ũmarehe haha kĩgoco-inĩ twambararie Ngai tũmũnengerere ũgooci tũmwĩre nĩ agĩrĩire nĩ tondũ ngwĩraga tabarĩra ĩno nĩ ya mathaa matatũ na mathaa maya matatũ hatirĩ ũndũ ũngĩ no gũkũrehera hunjia ngakũnengereria nyĩmbo o hamwe nawe mũroreri wa Kameme nawe ũgakĩmanyithia mwena ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ rĩtwa rĩaku oro rĩngĩ ndagĩkwĩra njĩtagwo Martin wa Janet rĩu niĩ ũmũthĩ ndagĩtinda kũrĩa JCM kũrĩa twakĩrĩkia kũgĩa na mũthikabu mwerũ kana mũthikabu ũgwĩtwo Bishop Ben wa kanitha wa JCM rĩu tũtirĩmwĩtaga Reverend Ben rĩu tũrĩmwĩtaga Bishop Ben wa kanitha wa JCM kumothi na cara nginya thaa ici ndakorwo ndaima kũu arĩa othe mũgwĩkinyĩtie atongoria bũrũri aini aitũ Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega hũri biacara arĩa othe mũgwĩkinyĩtie ndĩramenya Bishop Ben arĩ handũ ahurũkĩte agĩtwĩrorera o hamwe na timu yothe ĩrĩa yarĩkia kũruta wĩra ũyũ tondũ ndarĩkia kuona message manjĩra Martin wa Janet cokeria andũ acio othe ngatho andũ ngiri na ngiri arĩa megwĩkinyĩtie kanitha wa JCM Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega angĩ marĩ o barabara magĩthiĩ Kameme TV ndĩmũcokerie ngatho ndwa kũmemerekia igongona rĩrĩ live ona arĩa othe matwĩroreire na njĩra itiganĩte thank you on behalf ya kanitha wa JCM ndinagĩũka ũguo moko matheri thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ũmũthĩ ndĩna iheo nyingĩ mũno nĩ tondũ ndĩna ngiri magana matatũ haha ndĩna ngiri magana matatũ haha na mbeca ici wewe hau ũguo we nĩ ũgũtuĩka ũmwe wa kwamũkĩra mbeca ici nĩ ũndũ mũhũthũ mũno tondũ no gũteng'era harĩa thĩinĩ wa paybill number ũnjikirie ciringi 99 thĩinĩ wa paybill number ya 919155 akaunti wandĩke Kameme ũtũme maita maingĩ na niĩ Martin wa Janet mathaa maya matatũ mũndũ ũmwe ngiri magana matatũ mũndũ wa kerĩ ngiri magana matatũ na mũndũ wa gatatũ ngiri magana matatũ oho kwĩna andũ 30 ithaa rĩa mbere na ithaa rĩa kerĩ na ithaa rĩa gatatũ o andũ 30 au nĩ 90 ũguo nĩ kuga andũ 90 o mũndũ ngiri 30 itabonathi thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ thiĩ na mbere na kũnjarĩria kũrĩa guothe ũrĩ na nĩ gũkorwo ngĩamũkĩra message yaku kwĩ namba ya 21182 na ngakiona timu yothe ĩ haha ũguo ĩtongoretio nĩ Pastor Tito wa Bethi ona Lois Mwangi haha ona mũndũ ũgwĩtwo Mathai arĩ o haha ona Skiki ndakĩrĩ haha na akanyita microphone nĩgetha agĩtwĩre wiki yake ĩkoretwo ĩhana atĩa karibu sana my sister wiki yaku ihana atia irarĩ njega mũno ngathime na menyerere nĩ Ngai ngabucokeria ngatho na ngamũkumia ngamwĩra nĩ agĩrĩire na Gen Z no tũragĩpambana no ti ũhoro alafu ũndũ ũngĩ harĩa Sarai no tũraruta wĩra na bado ndĩna credit ya gwĩkĩrĩra mũndũ ũrĩa wothe ũgwĩkĩra Skiza Tune o mũndũ ndĩmwĩkĩrĩre credit ya 200 so wekĩra credit utumere na message yo kwĩ namba ĩrĩa my boss egũkũhe na Ngai wa oro mũrathima amen
Asante sana etago Skiki Mwashi tuko tukimwira rwimbo ruria mugwikira skiza mundu gwitwo Mathai kuhana atia gutire na uru nituoka muthenya wa umuthi nigetha tugoce Ngai witu. Amen. Ni ndiugaga ukoragwo ari mutugo no tukaga kuruta igongona sure tondu andara matathiaga kanitha muthenya wa ruciu na muthenya wa Sunday niguo riu twagiuka ha twagoca Ngai witu makagoca hamwe na ithuĩ yes tugacoka tukaheo kiugo kia Ngai na tugakihoya. Amen. Tukainuka twi sawa. Asante sana. Asante. Lois Mwangi nake wiki yaku ihana atia koretwo injega muno ngacokeria Ngai wakwa ngatho. Amina. Na thutha wa maundu macio mothe marahanikire Ngai witu no atumenyereire sure na nikio tukire nigetha tumugoce niguo ningwenda gukinya ngeithi cia mundu etagwo Njoro Pesa wa kuria Kariua anjira ndakinya guku ngeithi muno njoka ngeithia my brother narahingurire wira muthaka muno wa kwendira atu haria banana yes ureita Milopa Fashions Ngai akurathime muno na gwika maundu mega. Amina. Asante. Pastor Tito wa Bethi. Yes Martin. Twatinda kuria nawe JCM ni nguonire. JCM. Reke ngure igongona guthakara. Riagira na ndungata itiririo maguta. Ndakwira ni our Dr. Harrison Ng'ang'a. Na kuma kwega na muthikabu munene wa IPC wa Ng'ombe akiuga mwana ni ariithĩtie ona re wala jirusa wa Ngũnjiri wathakara muno atungatiria ingi megwikinyite na atongoria bũrũri na kiugo Martin kuo wathie handu kuaga kiugo kimwe kana ugakua igĩrĩ ni wega gutwaranaga na Ngai handu ukoragwo Ngai ni akwendete no andu ri magakunyarara orocio na wandituhira kana ukanyararwo ni Ngai andu magakwenda kaba kwendwo ni Ngai na kwendwo ni andu kaba kwendwo ni Ngai na kwendwo ni andu mwathani arogocwo kiugo kiu ni kianjaramira muno nani na ndakiuga ni ngugithagumia muno kiria kingituma nyendwo ni Ngai ndigithingate na kiria kingituma ningi andu twendane na uri ona kio ndigithingate gutiri mundu wituirie karima-ini nyika. Our Harrison aiga atiriri ati ni kuri andu mendetwo ni Ngai no matiendetwo ni andu makinya andu-ini ri ati kuri nginya hunjia mendetwo ni Ngai pio no matiendetwo ni andu ona ni kuri aini mendetwo ni andu no kwa mwena wa Ngai batariru kaba kuhoya Ngai akwende na wendo ni andu yuma samoni njega muno na ni twacokia ngatho ona atongoria a bũrũri wa Kenya na mĩario yothe makiaria riu Ngai ameke maundu mega ona makirathimo na nitwakenerera igongona riu kwagira on behalf ya Horido mundu gwitwo the teacher Mwangi kuma kuria kada ya kuria Nyandarua uthaki bodio tuigue wega mundu gwitwo kuru wa base na yego hau tuigue kana ni njega nigetha mundu wothe wina kuguo njamenyithie ona Samkina ake ni akihutahutia hau uguo haya ni tondu wore studio no inene tondu wore studio no inene ni turagayanire amwe marakorwo me mwena uria na uria ungi mwena uria ungi riu nake Sami Wandara makano no ndakiri mwena uria ini ucio ukuigwo Ndarama we waigwa Ndarama ugakeiganira nake mundu gwitwo Niko ngamuona studio ria ingi mwe studio ria ingi ke tuigue nake kana ndiyo kana nyamu yake kirio ni nduhuti hau haya niki ndukihuti hau haya thondekai hau tondu mukiri hau thank you Wakameme TV muthigi wa ruriri ngagicokia ngatho muno kuona message cia andu aria me mitambo-ini thaa ici mundu gwitwo Apostle Gitahi ni twakorwo twagitigana na wakinjira nginyie ngeithi cia JCM na kuria gwitagwo Rwai magweterere Pastor Apostle Gitahi thank you very much mundu gwitwo Kuria kuma kuria gwitagwo atia wetagwo haria Kibo Murera na ndirona ni urario horo wa kindu ndinakio ha mwico-ini ngwario muthi ni ngwario horo wa mutu wetagwo Spencer ni muture mwega muno utongoretie thiini wa bũrũri wa Kenya ikaro hau ndagĩka ĩmwe igĩrĩ ni gukorwo ngiario horo wa mutu ucio wetagwo Spencer mwaro wa upendo ndiragĩkuona kuma kũrĩa Naikuru wakĩnjani ũtũrũgamĩrĩire na njĩra nene muno thank you arĩ othe mũra register thiĩ na mbere na kũ register na ngakĩona ndungata cia Ngai nĩ ikinyĩte ũmũthĩ tũgũkorwo na mũtungatĩri ũgwĩtwo mũtungatĩri kana Reverend Garoya na nĩ ũkorwo agĩtwĩra mwena ũrĩa aimĩte ngagĩcokia ngatho muno nĩ tondũ we ũkorwo hamwe na ithuĩ
mundu to skiki ni amwe na twina credit na no wega kunyita credit gikide mwire ati umuthi ni ndirekirira andu credit muno na ari othe makoretwo magituma message ni makoretwo makiamukira credit na njira nene muno na ngatungana na andu na kuguo nja magakinjira matini wa Janet credit tukoretwo tugikinyira na njira nene rwimbo ruria ngwenda wikire umuthi ni rwimbo rwitagwo nisi twainamirira twaguthathaiya njire twainamirira twaguthathaiya raba twainamirira twaguthathaiya ithuothe rwimbo niguo ngwenda wikire rwita skizani yaku nigetha arataku makuhurira maigua rwimbo ruru keina na andu 50 ithaa ria mbere o mundu credit kia magana mere ithaa riu ringi andu 50 na ithaa riu ringi andu 50 uguo ni kuga andu igana ria 50 ni megukorwo makiamukira credit kia magana mere na ni undu muhuthu muno to ni kuhinya thimu yaku oya thimu yaku hinye star 811 star 332 hash oya thimu yaku hinye star 811 star 332 hash ruboro ruikire thini wa thimu-ini yaku ucoke uhurire thimu ujikirie message kwi namba ya 0723 328 haha thaa ici na ndugaikie message wekirirwo credit ndirona hena namba turarora na tukona hena namba ino ni aikirio credit ino ni aikirio aca we utekirite credit kana we ututekirire credit kana we utekirite rwimbo umuthi niwe tugubatara wikie message kwi namba ya 0723 328 mwerekera wako ndumonererie tucokererie na mwagongi tira rugambi rwa Martin Janet nisi hihinya star 811 star 332 hash origi star 811 star 332 hash haya uraikia message yo yoka thimu-ini yaku kwi namba ya 0723 328 ugageterera credit kia magana mere na ti kuhura na mbe urahura ni guikia uraikia message na ithui twi haha tukuririkane na gwikira credit mundu wetore badani wa Mariamu asante sana mundu wetwo ngura wa Thika asante sana ngai aro murathima na mwike maundu mega ona makirathimo riu ndirenda kwaria uhoro wa mutu wirona ha thutha mutu witagwo Spencer na mutu uyu nengereria ha mundu gwitwo Skiki Mwasi haha mutu uyu rehe mutu ucio munene we nawe uyu wi haha munene biu nigetha andu mone mutu uyu ndenda kwari horo waguo yes umuthi ni ndoka na iheo ni tondu ni ndiukaga kwanyu icagi-ini kana ni ndiukaga matura-ini ma kwanyu ngakuria kana ni uraria mutu wa Spencer ndirenda wirorere mutu uyu wandikitwo Spencer premium uthie thiini wa nduka ugure mutu uyu witagwo Spencer niguo mutu uria mwega muno na andu aria makoretwo makiria mutu uyu ni monete wega wa mutu uyu we wina nduka no wenderio mutu na wholesale na andu aya ni marendia na wholesale njega muno we wina gatuka matura-ini no wenderio mutu uyu thiini wa wholesale we wina supermarket no wenderio mutu uyu na wholesale we wi hau uguo wina hoteli kana tuge wina mukawa no wenderio mutu uyu na njira ya wholesale nawe wathie nduka-ini ta muthenya wa rucio andu ingi ni mekaga kindu twitaga shopping na njira nene muno no wega wathie nduka-ini wathie haria display ya mutu urore mutu witagwo Spencer mutu uyu ni mutu ungiria utari na mboga ni tondu ni mutu mwega muno na ni mutu uria uthondekagwo ukaigwa nduri na kindu gitagwo tumahiga ni kuri mutu ungi uria ukaigwa mutu ucio wina tumahiga uyu mutu ungiria ni mutu uria ukagira wega ukaigwa wina afya ukaigwa rucine wokira wega muno waria mutu wa Spencer uguo no ngutume thiini wa nduka-ini na nikio ndirakuonereria mutu wa Spencer nigetha wathi hau uguo no kurora mutu wandikitwo Spencer na no uhure namba ya thimu uge no wende order kana no uge ni ukwenda kwenderio mutu wa Spencer na bei ya wholesale no wende kwenderio mutu wa Spencer na njira ya wholesale no wende kwenderio mutu wa Spencer na njira ya wholesale
namba ya thimu nĩ thĩinĩ wa screen-inĩ yaku ĩyo ũrona ĩkĩrĩtwo hau thĩinĩ wa screen-inĩ yaku ĩyo ũrona ĩgĩũka hau thĩinĩ wa screen-inĩ yaku nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũra uge niĩ no nyende mũtu wa Spencer nĩ tondũ ndĩna nduka na no nyende kwenderio mũtu ũyũ ndĩwendagie. Aranĩria na andũ aya nĩ tondũ marĩ o gũkũ Nairobi na angĩ marĩ o kũrĩa gwĩtagwo Kĩrĩnyaga ona angĩ marĩ o kũrĩa ũrĩ na mũthenya wa Tuesday andũ a kũrĩa Narok town nĩngakorwo ngĩũkanie mwene kũmũrehera mwago wa Spencer mũtu mwega mũtu wĩna hinya. We mũtumia we mũthuri rĩa mũtu wa Spencer nĩguo mũtu ũrĩa mwega. Na andũ aya ũramona haha nĩ twarĩkia kũrĩa mũtu wa Spencer na nĩkĩo tuoka haha na hinya nĩgetha tũgoce Ngai tũmwambararie gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũĩ. Ndingĩriganĩrwo nĩ gũcoka haha nĩ tondũ wandirikanire kuga nĩ wega na ũkorwo wĩ muoyo twĩre mwathani tũtikariganĩrwo mwathani gũkwĩra nĩ wega. Emmanuel wa Ngai nĩ ũtũririkanĩte nĩkĩo tũgwa gũkwĩra mwathani amũkĩra ngumo na gĩtĩo. Nyĩmbo igĩrĩ nĩgetha ndungata ya Ngai nayo ĩharĩrĩrie yũke ĩtũnengererie mũgate wa muoyo kesha ya mũthenya wa ũmũthĩ. Twende. Adienda tuira tana waerikana woya nairomo nego naina dokia kwa sianyona nisika julia kayoro kagera niveiteneata edigeriganero ediwosoka wadirikanire kuganewega Emmanuel wa Ngai niudirikanite nikio nindasoka kuganewega. Soka kugane wega Agoma maida na maida ukienda unyoni kimekivya yaku weduri waroja ujiona koke eguoni na twika kirigane
Thoma kamuiria maundu meri matatu mathiete na mbere na guthondekwo mwena ucio wana hau guonja nigetha tukorwo tukiruta sound ire yagireire kwiraga indo ici cikorwo ciakitwo na moko mando na wikarite na hau uguo ni twamukagira message kuringana na uria kurathie na mbere ndakonda kwira thini wa Kameme TV muthingi wa ruriri umuthi ndiraneana ciringi 300 na no ugerie munyaka thini wa paybill number ya 919155 akauti wa Ndege Kameme nie nani Martin wa Janet gonengererie besha fari ciringi 300 haha nigetha maundu makoro makwagireire nigetha wigue wega nigetha wigue haria hagireire ati maundu mothe ni mega uguo geria munyaka ucio nie nani Martin wa Janet gonengererie besha icio fari cikihana thaa 5 ni gonengereria mundu umwe ciringi 300 oho kwina bonus ya 30 o mundu 30 guku kwa Kameme TV muthigi wa ruriri no ndirathi na mbere kwamukira message nyingi muno cia andu makinjira uhoro wa mutu wa Spencer na ndona message nyingi muno mundu akinjira nie Martin wa Janet gwakwa ndeaga Spencer ona mundu gwitore Vaidani wa Maria mwaranjira ona shopping yo muthi ndakorwo ndeka shopping ya mutu wa Spencer ndirenda uthie thini wa supermarket muthenya wa rucio na wathi thini wa supermarket muthenya wa rucio mutungatiri ogwitwo senior pastor Joyce Fundi wewe mutungatiri muturia mwega muno ungiria wigue ati no waria mutu nginya waigua roho ni akwariria ni mutu witagwo Spencer mutu uyu ona mwana akiria ni mutu mwega muno ni agega hinya na hinya uria mwana ucio agiaga ni tondu mutu uyu muthondeki kana thondekira mathondekaga mutu mathondekaga na ango iguru muno kana kirathi ke iguru muno itikira guthie thini wa supermarket yo yothe ugathi thini wa duka-ini yo yothe ukoria mutu witagwo Spencer na woria mutu wa Spencer niguo mutu uria mwega muthaka muno mutu hana iria na mutu uyu reke ngwire ungikiria na kindu gitagwo thukuma wikire tunyama ucoke kana wigure tumatumbo soke ugure tumatumbo tu ucoke wikire tumakorofia reke ngwire mutu uyu kunyoroka mutu wa Spencer akorwo ni uthiega wira wa mjengo reke ngwire to ni ndanarima mutu wa Spencer ndiraurire muthenya ungi na reke ngure ndirathire kwitu kuria kihio mwiri ndiraremire hakwi futire gima ndirarema kurima mugunda ni tondu wa kindu gitogwo mutu wa Spencer riu aiko wina nduka hakuhi itura kana gicagi araniria na andu a metagwo Spencer makoro makikwenderia mutu na wholesale namba yo ya thimu ya Spencer namba yo ya thimu ya Spencer iria ungi mahurira niyo thini wa screen ni yaku iyo ramiona hau mioe thaici
thaici yo thini wa screen yaku ĩroikwo hau ũguo oya namba ĩyo waranĩrie na andũ arĩa marendia mũtu na bei ya wholesale ũmere niĩ nĩ ngwenda kũgũra mũtu ũyũ na bei ya raithi mũno mũno nĩgetha ngenderie andũ. Thank you mũno mũno nĩ tondũ wewe wĩ mĩtambo-inĩ. Ngai akũrathime na gwĩka maũndũ mega. Rĩu ndĩrenda gũkũingĩrĩria mũhunjia witũ wa mbere egwĩtwo mũtungatĩri Ngaruiya, ndĩramwona eharĩrĩirie mũno na no wega ngũmenyithia atĩ nao andũ 50 o mũndũ nĩ ekwamũkĩra credit gĩa ciringi 200. Rwĩmbo rwĩtagwo nisi twainamĩrĩra twagũthathaiya tire twainamĩrĩra twagũthathaiya duothe twarũgarũga twakwambararia. Ũrahinya thimũ yaku star 811 star 332 hash. Ũrahinya thimũ yaku star 811 star 332 hash. Rwĩmbo rũu rũkaingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, arataku magakũhũrĩra thimũ. Hena message ĩgũka thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku nĩgetha wamũkĩre credit kĩa 200 tũikĩrie kwĩ namba ya 0723 328846 0723 328846. Mwerekera wakwa ndũkĩmwonererie nake mũndũ gwĩtwo Reverend Ngaruiya akora gĩũka hana kiugo kĩrĩa atũrehera mũthenya wa ũmũthĩ. Martin Janet Nisi. Hihinya star 811 star 332 hash. Origi star 811 star 332 hash.
haya twainamerera twaguthathaia riu no rwimbo rwakwa no haria turageria mitambo nigethe gukinyire wega na kuguo nja ni tondu mitambo no ngwiraga no wega ikare ikiroragwo na njira yagireire na ikirogwo ithondeketwo na moko ma andu ndina ndungata ya Ngai ngwenda gomba gukuingiriria kesha ya muthenya wa muthi nigethe tuhingurire kiugo kia muthenya wa muthi na igitwira yumite mwena uriku na kati ungi etagwo mutungatiri Ngaruya. Karibu sana mchungaji Ngaruya. Asante sana. Mwathani arogocwo. Mwathani akumio muno. Nituma nawe kuria JCM. Na we mundu murathime. Ni tha cia Ngai. Na twana tungana uguo cocoro. Na muthi ndakiga atiriri. Ikorwo surprise kuri andu aya. Niguo. Ni tondu ni andu makoragwo metereire ahunjira ndirareha na njira nene muno. Wow. Ugutuhingurira na kiugo kiria waturehera no mere ritwa riaku tuthie na mbere na kiugo. Kenya mbirire ritwa ndikatondoire. Yes. Njitagwo ndagitari Ngaruya, ndungataga na kanitha wa Kingdom Seekers kore Gitengera. Amen. Na ndi mwendete na wendo wa Kristo na Ngai witu akimweke maundu mega na maundu motugi. Amen. Omuthe tuoka kuga ni kuri Ngai wikiranaga mukoithia wa rwimbo rweru. Aha. Ni kuri Ngai mukoithia wa rwimbo rweru. Niguo. Na waigua Ngai ni mukoithia wa rwimbo rweru. Ni ambaga kwihitha manigetha gukoithia rwimbo. Akehitha. Ngai ni Ngai wihithaga. Utwaranaga nake uguo akauna kona ugakora wi bara wi wika. Na kwihithaga akienda gugukoithia rwimbo rweru thiini wa muturira waku. Amen. Ngai uria tutungataga ndatwaranaga nawe matuko mothe. Na nikio ngwira ndukanahingwo ni Ngai ona angikehitha. Arikia kwihitha mani aumiraga. Na arikia kumira akiragia tunua twathu. Ngai witu kirekaga agigukoithia rwimbo ri ndagukoithagia na kirathimo ndagukoithagia na wira mweru agukoithagia na ruo ne ruo rwambagia ne maithori mambagia ne kihage gukoraga manigetha Ngai agukoithia rwimbo kuguo we uragera ruo-ini na we uracaya na wewe na maithori Ngai omothe ni agukoithia rwimbo rweru thiini wa ritwa ria Jesu. Mati ningiariria andu aya Ngai tukurora omothe kiugo kia Samueli wa mbere imwe no wai muthuri wari bata muno wetagwo Elikana. Niguo. Ndamwe muno. Na muthuri uyu andu ni mamwe muno. Na Biblia yuga ndi ari na mutumia endete muno wetagwo Hana. No mwaka o mwaka mane mathiaga itura riria rietagwo Shilo. No na magithiaga Shilo ma Ngai ni ahithiire Hana. Gutira makanio thiete kanitha matuko maigana atia. Ngai no akwihithira miaka 60 thiini wa kanitha. Agigwethera rwimbo rweru. Hithe miaka 60. Akwihithira akatara hithiire Ibrahimu miaka 89. Na nema ni ahithaga. Na brother no rauga tutwaranaga na Ngai. No Ngai amwihithiire miaka 89. Mundu uyu akarumwo na Ngai uria gitiini kionene. Agacambio Ngai uria gitiini kionene. Akaigirirwo igenyo aria gitiini kionene. Ngai akamatuga ko ne manyuaga makakunda kanini. Magiciro uria magukunina. Oko ne marianagira. Makarianira. Ngai amateithagia nginya na bothi. Ni mekuria. Indo njega ni mekuneo. Ngai akuimaga akamahe. Haya. Ngai akienda gukuhe rwimbo ruo gwacikana gukuithia rwimbo rweru. Akuimaga akahe thu ciaku. Rimwe ni njiraga ashirika atiriri tiga kuhoya thu ciaku ikue reke cikaikare nigetha ugikoithio rwimbo ni irona he murata witu nawe wainite rwimbo hau ate hau tukinyite ri ni mahoya na haria turathie uria cire kionetio tatari kuhithirwo ni Ngai akiuga haria tuthiete ni mahoya ehithirwo ni Ngai akona haha no ni mahoya tiga ni mahoya ma dikikinyete tondu haria akinyagira Ngai no mahoya Ngai arikia gukwihithira akwihithagira na ndangiyumiria akahitha biu kona-ini na ni aronya marekire atumaga nginya andu makomene anyu atumaga andu akwanyu makunyarare oragaga aciari aku ugatigwo mutumia mwana wa ndigwa akoraga aciari aku ugatigwo mwana wa ngoriai na hindi yo no Ngai na andu aria nganu maranyua na magakira bara na ngari ndi mahutie andu aria ia marathi kuria ganga na Ngai akamahe mbeca cia kuheaga ganga no agakoimia sadaka ya guthi kanitha ni uharire nginya cia guthi kuta sadaka kanitha urakira uguo akirite uguo ona mwana ni arararira ona thukuru bithi ri tigo uguo arekaga onyururio ni aciari mathiaga kuriago
arekaga orumwo ni acio makũragia Ngai waku kahana makũragia Ngai waku athiĩte kũ. Ngai aheaga Penina mũcemanio ũrĩa Hana atarĩ. Hana arathiĩ aumĩte mũthuri wake thutha, no Penina nĩ arĩ na ngwatanĩro ya tũnganaga gwake ma nĩgetha nyarire na nyũrũrie ndungata ya Ngai. Nake Ngai akirĩte, Ngai agĩkira mwaka wa mbere, Ngai agĩkira mwaka wa kerĩ, Ngai agĩkira matuko mothe. Penina aragia Ngai nĩ agũkiragĩra mũndũ wa Ngai akĩenda gũgũkũithia rwĩmbo rwerũ igũrũ rĩa mũtũrĩre waku na gũkirĩrwo nĩ Ngai, ti kuga nĩ arĩkĩti nawe. Andũ arĩa maragĩrio nĩ Ngai matimũĩ wega. Ona he mũthuri wa kinya mũrĩ ndũramũke Ngai atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai mũndũ ũcio agakinya kũmwĩra mũkarĩ ndenda tũrĩkanĩre nawe mũndũ wa Ngai. Biblia yuga atĩrĩrĩ, Ngai akiumĩrĩra Nebukadneza na kĩroto no ndaumĩrĩire Joseph. Ngai aumagĩrĩra andũ arĩa nganu gũkĩra arĩa athingu. Joseph weikara kũrĩa ũherithĩke, endio nĩ arĩa nyũkwa, Ngai akirĩte ki. Igĩrĩrwo igenyo kwa Potifa akirĩte ki. Ekĩrwo njera akirĩte ki. No mũthamaki akarĩo akanyua akagaragara, Ngai akamumĩrĩra ũtukũ. Na nyuĩte njohi. Ndũkanahenio nĩ andũ atakwĩra Ngai nĩ anyumĩrĩire uga Ngai ikaraga gwake. Gũtiramakaria kwa akĩrĩkĩo kĩratũma andũ memene, akĩrĩkĩo kĩratũma hunjia menyarare, akĩrĩkĩo ini maremena. Tondũ mũndũ arũgama mbere ya kanitha akauga atĩ Ngai aranjarĩirie, we ũkarigwo atĩrĩrĩ kaĩ ũtungataga Ngai wa mũgũga kana ũgĩtungataga Ngai wa kũrĩa kĩrĩa Tongareri, etagwo Jesu wa Tongareri waku ndararia. We no kũnyarirĩka ũkaigĩrĩrwo igenyo ũkarumithanio na thĩna waku ũgacambia ũrĩa ũhana, no Ngai akirĩte ki. No mũndũ ũrĩa mwaganu araciara twana ta ngara. Penina arĩ na ihĩĩ cigana? Penina arĩ na ciana cigana? Ũreciria Jakubu Elikana akĩra Hana ndĩ makĩria ihĩĩ 10 rĩ, Penina arĩ na cigana? Bwana apokee sifa sana. Amina. Nĩgetha gũkinya haha ya kwamba Elikana ere Penina, Elikana ere Hana ndĩ makĩria ihĩĩ 10. Kuguo nĩ kuonania Penina amohumithia na twana. Ngai akaima wake ũrĩa ũramũmathia. Hatirĩ andũ tuonaga Penina athire mahoya, hatirĩ andũ tuonaga Penina athire kanitha, hatirĩ andũ tuonaga Penina arĩ kwĩhinga na agĩta Ngai, no Ngai nĩ amwarahũraga rũcinĩ na ũtukũ akamũtuga na twana. Mũndũ wĩtagwo Elikana arara kũu. Mwathani Ngai agocwo. Ona ndarabatara nyue kĩrĩa. Hana no kũ. Ona ndarabatara nyue cũrũ wa mandacu. Hana kĩgongona-inĩ harĩa no kũrĩra. Mwarĩ wa ithe witũ no kũrĩra. Na Ngai akirĩte ki. Na Penina ũrĩrĩ. Penina gũkoma tu. Akagũthagũthwo kana. Ora brother ĩno ndĩharagĩrĩria. Ũngĩthoma kĩrĩkanĩro wega, brother ĩno yarara no kana. Urenda gũtũruta atĩa mũthuri ũyũ? Ĩno ũhoro. Ndĩrenda gũkwĩra kwĩ Ngai mũkũithania wa rwĩmbo, no Ngai ũyũ agĩgũkũithĩria rwĩmbo rwerũ makoragwo akirĩte. Ndĩrenda gũkuonia Ngai nĩ agũkiragĩra, no ti kuga nĩ arĩkĩti nawe. Ngai nĩ ũgeragĩra ruo-inĩ ũkagera gĩconoko. Ndikana mũndũ wa Ngai ũrĩ wokĩra rũcinĩ ugakorwo cambĩte itũra ukamba gũcoka nyũmba ũkoria kana kwĩ Martin ũngĩkaa kwĩ nowe. Ũranĩri ũrarĩria thaa ici rĩu. Mwathani Ngai agocwo. Hau nĩ warĩria. Wanyita. Kamũstari kau. Kamũstari kau. Ũgokĩra rũcinĩ. Mũthuri ũrakenagia mũrata wakwa twĩ nayo nĩ mũĩ mũtungatĩri Cege Wawiri. Ndamwona nĩ okaga haha. Mũthenya ũmwe okĩrire agĩkora message cihũrĩte thimũ akĩauga ndakuoya. Agĩciria nĩ andũ. Akiona Martin wa Janet amũhũrĩra akĩona ona ndiroera. Akĩrigwo atĩ ikaigũthiria atĩ. Kaigũikarire atĩ. Ikaihũrũri karĩ ni president. Imagine. Atĩ mũndũ wa Ngai ũngĩgeria wĩwe kĩrabu-inĩ no atuĩka breaking news. My goodness. Mwathani Ngai agocwo. No pretension yaingĩra kĩrabu mũndũ ũrĩa nĩ bazu. Na andũ makamuma thutha. No mũhonokia aingĩra. No mũhonokia aingĩra. It is a suspect. Na nĩ ndakwĩra mũndũ wa Ngai, ona mangĩtũngana, ona mangĩkwarĩrĩra, ona mangĩgũcirĩra, Ngai ndagũka ndagĩka ĩyo nĩ kũrĩ ihinda rĩa Ngai. Nokaga ihinda rĩrĩa agĩrĩire. Ndoka hĩndĩ ĩyo ũramwĩta. Ndokaga hĩndĩ ĩyo ũramũbatara, nĩ arĩ ihinda rĩake. Na rĩrĩa ũkamenya ũguo mũndũ wa Ngai, ma nĩ ũgatiga ma stress.
Hindi ugakinya hau ni ugatiga kwiyendithĩrĩria kũrĩ andũ. Hindi ugakinya hau ni ukaga kwĩmena thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũcio nĩwe Ngai tũtungataga. Ngai ũgũkiragĩra na Ngai wĩhithaga. Rĩmwe ndĩmwĩtaga Ngai ũrutagia nditi. Ngai aheaga andũ gũkũ ũkaigua Kameme TV. Mohoro na njĩra nguhĩ. Martin wa Janet bra. Ciarĩkia kuga ũguo ukaigua mohoro na njĩra ndaya. Ngai akoragwo akirĩte ki. No akirĩte. Na akamahe irici mũciĩtaga mbũthĩ. Ona mnyeru hena generation ndĩramĩtigĩra mũno. Tuma nayo na haya ndũgamia barabara ya njĩra unasemaje? Waigua nĩ ĩhaha. Etwa Gajeni. Mwathani Ngai agoce. Gajenzi agado. Iyo. Na ikuo. Na ikuo. Ndĩratũmaigwo group ndina group 5. Na group 5. Ha nĩho Ngai akiraga. Ngai agũkiragĩra ki. Marehe mohoro na njĩra nguhĩ. Marehe mohoro na njĩra ndaya. O hĩndĩ ĩno matereta na Ngai ndarĩ amaima mbeca cia gũgũcirĩra. Ngai ndakamaima indo cia gũtũngana nĩgetha macire cira igũrũ rĩaku. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai aimire mũndũ ũgwĩtwo Penina hinya mũthenya ona ũmwe wa kwarĩrĩra Hana. Hinya nĩ aheagwo. Arĩaga ngima ya Spencer. Mũtune Spencer. Atumia maroka gwake kũmũria Hana atĩ ũyũ. Wĩna hinya. Mũraigua amũragia ũraigua atĩ ũhoro wa Hana. Nĩ hĩndĩ athiĩ agũtũra arĩraga. Mena riboti yaku, mena mohoro na njĩra nguhĩ na mena ũhoro na njĩra ndaya. No kĩrĩa matoĩ mũkũithia wa rwĩmbo rwerũ. Atua gũka okaga mohoro ma hi na hi. Na nĩ ndoka kwĩra andũ a Ngai. Kũrĩa ũcanokete, kũrĩa wĩigĩrĩirwo igenyo, kũrĩa wanonanĩrĩrio, ũkĩũria Ngai ũyũ athire kũ? Ngai ũcio akirĩte kĩ? Ndika ndungata ugire atiriri thĩinĩ wa Biblia yuga atiriri ati Ngai koja hari engenagia muno yuga atiriri ati Ngai okiririe ta mũrĩu ndiĩ nĩkĩ akĩ thĩinĩ wa Biblia augire ati Ngai okiririe ta mũrĩu nĩgetha arĩhĩrie bari ya Israeli. Agĩũkĩra ũguo ta mũndũ ũrĩtwo nĩ njohi. Agĩũkĩra ta mũndũ ũrĩtwo nĩ njohi. Ngai agũkiragĩra akareka mabange maũndũ mothe. Akirire hĩndĩ ya Nebukadnezar. Akireka mabange ũhoro wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Ngai akĩmahe ũhoti nginya wa kwandĩka marũa. Ngai akĩmahe hinya wa kũrogota ngũ na ndamaimire kĩbiriti. Ngai ndakaima thũ ciaku kĩbiriti gĩa gũgũcina. Ngai ndakaima thũ ciaku handũ ha gũtũngana. Ngai ndakamaima ũhoti wa kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo mohoro na njĩra nguhĩ. Ndakamaima. No mie hĩndĩ andũ marakwarĩrĩra gũkũ wĩra-inĩ macio nĩ mohoro na njĩra nguhĩ. Matukinyira na gũkũ ng'enda-inĩ rĩ nĩ mohoro na njĩra ndaya. Nĩ atĩa ngũigua baba. Na Ngai agĩka maũndũ maya mothe ndarĩ aima mũndũ credit akwanĩke rĩera igũrũ. Amoya nginya data. Amoya nginya data. Kwanja aceraga handũ hena mũkawa kerwo gũkũ wifi nĩ free. Ikara hau. Na Ngai ndarĩ mũmima mbeca cia gũthiĩ hoteli. Ngai arekaga andũ othe marie. Rũgamĩra hau mũtungatĩri. Wa ĩkaĩtwo ũmũthĩ. Ketukinya ndeto icio hau tũcokererie nake. Gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrenda gwetha na wina nĩgetha tũrũge ithaa twambe tuonjorithie ora hanini tũcokererie na wa Dr. Ngaroia thĩinĩ wa paybill number ya 919155 akaunti nĩ Kameme 300 mũndũ ũmwe na kwĩna bonus andũ megwĩkĩrĩrwo ithaa rĩa mbere andũ 30 ithaa rĩa kerĩ 30 ithaa rĩa gatatũ 33 aretwo Morin Jerry. Morin Jerry niwe mũhotani witũ wa 300 mũhĩrĩga wa Sara aimĩte rĩu mwena ũrĩkũ ndũreke ndĩmũigue. Morin, hey Kameme. Hello Kameme, Morin. Na haha ndiramũigua. Morin. Kwĩcia ndĩmũhorerie na haha my director. Haya, tũrũge ithaa tũcokererie nake. Morin. Haya. Good. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tũke tũthiĩ na mbere na Dr. Ngaroia. Tũthiĩ breaki. Kameme
Kameme TV. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuluto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkie BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wĩira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire na kũrũamũkĩra, ũkũhihinya *811 *47#. O rĩngĩ ũkũhihinya *811 *47#. Wamũkĩre ngoro yakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njĩria. Maithori o hamwe na ihoru ikagomya family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ, tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mama simjui. Maithori marĩo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Sasa huyu ni ndugu yako, akire mũgambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo, sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you bro. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyari. Ithuĩ mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũkĩagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Haya nĩ twacokereria nĩ ithaa rĩa kerĩ na ngamũkĩra message nyingĩ mũno kuma kaunti ciothe ciumaga huho, angĩ magakenio nĩ ndungata ĩno ya Ngai ĩgwĩtwo Dr. Garuya ya Kingdom Seeker ũrĩa ĩrahunjia wega. Ngai amĩrathime na amĩke maũndũ mega. Ndĩrona message iria cingĩhire haha ngaremwo nginya nĩ gũcithoma nĩ ũrĩa andũ makenirio nĩ kiugo kĩu, na ngacokia ngatho ngaiga atĩrĩrĩ, wega nĩ gũtega gũtũ gũthikĩrĩria na kuongerera volume, nĩ tondũ ndungata ĩno yũkĩte haha nĩgetha ĩtũteithie na ciugo ta icio wakĩigua gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũĩ. Ndikĩũĩ kana my director mũndũ wĩtwa Maureen no mumugiethe ithaa rĩrĩ rĩake nĩgetha confirm shiringi 300 thĩinĩ wa paybill number ya 919155. Ndikĩũĩ kana Maureen nĩ gũkĩnyitĩkana, nĩ tondũ ndethana nake ithaa rĩu rĩngĩ tũkĩrũga na ndikĩũĩ kana no akĩonekanete. Hello Maureen. Oh. Maureen. Yo. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ my sister? Ndĩ mwena wa Naikuru. Naikuru. Na wanĩrĩirie Kameme TV. Njĩtagwo Martin wa Janet. Okay. Nĩ ũkũgeretie mũnyaka haha thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya kĩgoco.
nĩ kũgeretie mũno. Ũkũgeretie maita maigana? Maita 3. Rĩu mũhotani nĩ twamenyithio kana rĩtwa rĩaku rĩekĩrwo hau thĩinĩ wa TV nĩ ũngĩrĩrora rĩ hau. Okay. Atĩ we nĩwe mũhotani wa 300 wa mbere. Ndakena mũno. Kũmianĩrĩria nginya nĩ ũreigua wĩ gwaku nyũmba. Nĩguo ndĩraigua. No thiĩ na mbere na kũigua kiugo kĩa Ngai. Horera oro hau. Amen. Asante. Etagwo Molly, ũcio nĩwe mũhotani witũ wa mbere. Ona wegeria mũnyaka wa ciringi 300 thĩinĩ wa paybill number ya 919155. Account uririkana nĩ Kameme. Utume maita maingĩ maingĩ nĩ ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ. Nĩ ngũkũnengereria mbeca baribari cikihanda thaa cigana cikienda thaa thita. Mũhotani ũngĩ ũmwe nĩ ekwamũkĩra 300. Oho bonus ya ciringi 33 andũ 30 gwa Kameme TV muthigi wa rũrĩ. Tũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria awa Dr. Ngaroya mutungatĩri mũrathime aratũhe ciugo cia hinya mũno mũno. Atĩ Ngai nĩ ekaga atĩa baba witũ? Ngai nĩ akũithagia rwĩmbo rwerũ. Agakũrũkũithia ũguo. No kamũiria gũkũithĩtie ndagũkũithagia na kĩrathimo. Nĩ ũkoragwo hinyĩrĩirio kũhinyĩrĩrio. Amba gũkwĩhithĩra. Yuthubu aikio harĩa cero. Na nĩ kũigĩrĩrwo. Hatirĩ ũndũ ekĩte. My God. Na Ngai akĩreka nginya andũ arĩa magĩa na hinya wa kũmuoha. Ciugo cia hinya atĩ Hana athiago harĩa kĩgongona-inĩ. Na gũtirĩ mĩaka ĩyo yothe ndohire nda mũthenya ũmwe. Kũrĩra. No ti kuga Ngai nĩ amũtigĩte. Aca. Nake mũndũ gwĩtwo mũnyororania haha. Mũnyororania ona arabatara ona arĩa ngima kwĩigĩrĩra ũrĩrĩ kana gagoka. Na no igakima no tarĩu mũtu ndĩratangatha mũndũ arĩa agakima akanyoroka. Rĩu mũndũ gwĩtwo Penina. No gakima. Na ahũna wĩra wake warĩ wa kũgĩa twana. My goodness. Na kwarĩrĩra na gũcinũra Penina nĩ ũndũ wa wathe wake. Ngai nĩ akiraga akareka thũ ciaku igũthekerere. Ngai nĩ areka makwarĩrĩre. Makona nĩ wathira na makaheana riboti yaku ya mũthia. Mũndũ ũcio nĩ athira. Ũcio ndagokĩra rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo Ngai amaheaga ũhoti. Ndakwĩra nĩ kũrĩ kĩndũ gwĩtagwo mohoro na njĩra nguhĩ, mohoro na njĩra ndaya. No nake Ngai okaga na kĩndũ gĩtagwo breaking news. Gwakinyire hĩndĩ Penina akĩnyũrũria Hana agĩthiĩ hekarũ-inĩ. Nĩ kũnindĩkaga nĩgetha Ngai agũkũithie rwĩmbo rwerũ. Ongirora chapter 1 ya etagwo tena gĩkũ chapter 1. Ibuku rĩa mbere rĩa Samueli Samueli wa ĩmwe yothe nĩ kĩrĩro na maithori na gĩconoko na kĩeha na kũgirĩka kwa mwarĩ wa ithe witũ wĩtagwo Hana. Kũgirĩka tu. Hĩndĩ ĩyo Ngai chapter 1 Ngai areka thũ ciaku ikũmenye. Arekaga nginya arĩa marĩ arata makũgarũrũke. Na ndũrĩ wona kĩndũ kĩruo ta mũrata akũgarũrũkĩte. Kana mũndũ ũkũĩ wega ameraga ona wona akĩgoca nĩ arĩ iho haha njageke. Ona wona kĩina ũguo nĩ akoragwo na etagwo atĩa no. Nĩ arĩ gathundoka. Nĩ arĩ ndutu yaregeire mahĩndĩ. Nĩ arĩ ndutu. Nĩ ndutu. Na matiũĩ ndutu ĩrĩaga magũrũ. We ndũrĩ warĩrĩrwo nĩ thũ. Na rĩko no angorire rĩo ndaruta wĩra kwa borithi. Okay. Tũtigende tu. Ũigua thũra ciokaga. He andũ hakinyaga. Mũthenya ũmwe hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ UK nĩ wanyonire UK. Ndakuonire. Ndonire mũndũ ũmwe wa gwĩtwekera kanyamũ-inĩ akiuga ti UK kũu nĩ Marindi. Mũndũ ũmwe akĩmũria hau atĩrĩrĩ ndege ngari mbathi cia ngoroba rĩ na cina namba plate ĩno rĩ Ngai nĩ arekaga mari. Na ndũkana makio rĩrĩa magũkwarĩria. Ndungata ya Ngai Mika 7:8 ĩraugire thũ ciakwa mũtirĩ na gĩtũmio na kĩmwe gĩa kũngenerera. Tondũ rĩrĩa ngwĩte rĩ nĩ njũĩ no ndĩrĩrũgama. Kũgwa nĩ tũgũaga no tũtithiraga. Ona wona ngwĩte nĩ njũĩ no ndĩrĩrũgama. Ona wona ndĩ nduma-inĩ ihinda rĩaku we Penina kwaria no Ngai nĩ aroka na ũhoro wa hinahi. Nĩ Ngai ũrutagia nditi. Na Ngai witũ arutia nditi acenjagia rwĩmbo rwaku. Agwĩkĩraga rwĩmbo rwerũ. Biblia irauga chapter 1 ya Samueli nĩ kĩrĩro nĩ maithori nĩ gũcaya kwa ndungata ya Ngai Hana. Mũndũ ũrahoya o mwaka na Ngai ndakamũigua. Mũndũ ũrambata kanitha-inĩ akĩrumagwo.
na agĩũka kũrĩkia chapter ĩyo ũgarũrũkagwo nginya nĩ pastor wanyu. We ndũrĩ warumwo nĩ pastor wanyu. Mũndũ warumirwo hau nĩ pastor. Mbona mboke sifa sana. Akĩrumwo we. Ũtarĩ warumwo nĩ pastor ndũrĩ handũ ũkinyĩte. Na nĩwamenya niĩ gwitũ ndihunjagĩria andũ nĩmakũrathimwo na ngari. Ngari igũragwo Mombasa kana Dubai. Ũmera magĩre ngari Mombasa. Okorwo nĩ ũthũkũmĩte gũtirĩ ngari irekagio kanitha ta matumbĩ. Hapana. Nĩ ũrute wĩra. Ona mĩgũnda ĩtakiuma mĩhuka. Amuka mapema ukafanya kazi. Amuka mapema ufanye kazi. Ũhoro wa kanitha nĩ wa gũtwara andũ matu-inĩ. My goodness. Na kĩgũta gĩkĩ ũratũhe kĩego ũũ. Ũhoro wa kanitha nĩ gũtwara andũ matu-inĩ. No kũgĩa ngari na kwĩrĩrwo SGR. Ingĩenda gũkũraga Martin witũ. Nĩ ngũrehere excavator ĩtarĩ nyororo. Tarĩu ũngĩra mũtungatĩri ũrĩa wĩ harĩa kona. Tago Pastor Tito wa. Pastor Tito. Ndambire kũmũmenya tene. Hĩndĩ mũka akĩgoca kũndũ kũngĩ itakuga. Mwathani Ngai ndaririkana. Mbona mbokesi sasa. No atene ũyũ nĩ kahiga. No aranyita. Ũngĩenda kũraga mũhunjia ũrĩa thiĩ ũmũtwarĩre grader ĩtarĩ magũrũ ona ĩ njerũ. Kũgũrũ kwa grader nĩ 300,000. Nerenda magũrũ maigana? 600. Cio nĩ mbeca cigana? Ucio nĩ akua. Nĩ kanitha arenda gwaka kana ite cia kanitha kũgũra kana magũrũ ma ngari. Ona tiga ũguo we mwene rĩu ona hena gathĩna o tondũ mũndũ ũcio nĩ kũmũnina we. Nĩ kũmũnina. Mbeca icio nĩ nyingĩ. Ũrathi kwĩrĩra mũshirika kanitha-inĩ atĩ siku ya leo unatoka na gari muso mpya na mũndũ arararire hwaya tarĩte. Tutige kũraga ashirika. Hena gathĩna. Matige kũmena Ngai tũhũ. Ndũmere kanitha nĩ gũthiĩ igũrũ no mere nĩ Ngai wĩhithaga. Ngai arehithĩire Ibrahimu agĩtĩa na Ngai hau. Tarĩ o maikaranagia na Ngai. Aramwĩhithĩra mĩaka 89 aramũima mwana. Jamera hiũkĩra Meidi. Ndibona. Nginya Meidi nĩ ekũhiũkĩra. Na nĩ njũru mũno brother ĩno ona waigua mũtungatĩri. Yarathimwo na kĩrathimo gĩake. Ironereria mwari wa ithe witũ. Akavangia muonereirie Sodom na Gomora makũndũ kwarĩ na bũthi. Kũndũ kwarĩ na ũigũ na kũndũ kwarĩ na mbura. No Ibrahimu manengeria mwari wa ithe witũ ũcio maĩ na akĩmuonia ya werũ agakuĩre werũ-inĩ. Agathirĩre werũ-inĩ. Akahukĩra na mwana ũcio wake werũ-inĩ. Mũndũ ũrĩa wamũrutire ruo-inĩ. Na nĩho njĩraga ndungata cia Ngai ndũkanariganĩrwo nĩ arĩa manakũruta werũ. Ona ngĩkorwo wa makĩra na wamahĩtũka kĩrathimo gĩaku kĩngĩgoka ndũkanariganĩrwo. Tondũ Ngai nĩ agakũima rwĩmbo rwerũ. Hana kĩrĩa kire ndariganĩirwo. Na nĩho tũrona chapter 1 ĩgĩũka gũthira mũndũ ũramũcinũra nĩ mũtungatĩri wao. Akĩmwĩra mũtumia ũyũ ũgũtũra wĩ mwaganu nginya rĩ? Ũgũtũra ũnyuaga njohi nginya rĩ? Rĩmwe nĩ ũgeraga thĩna ũkarumithanio na indo nginya ũtarĩ wahũthĩra. Hĩndĩ ĩyo Ngai anagũkirĩra ũigagĩrwo nginya maũndũ ũtarĩ weciria. Hĩndĩ ĩyo Ngai agũkirĩire ũgeragĩra ruo andũ maria nginya we ũkeyũria wĩ wika kana kwĩ Martin ũngĩ tofauti nani kana nĩ ndĩndeka ũndũ ũyũ kĩroho-inĩ. Akorwo hindi ndakĩririkana. Ngorwo nĩ niĩ itararirikana. Ndikana ũrĩa waigĩrĩrwo kĩgenyo nginya ũgacoka thimũ-inĩ kana he mũndũ wa Ngai. Hana ndakwĩra mũtungatĩri ũrĩa warĩ kĩrĩgĩrĩro kĩa Hana akĩmwĩra ũrokerire njohi tene mũno. Harĩa wanetha kĩrĩgĩrĩro kũrĩ andũ acio no magakũruta nguo. Acio no magakũraga ngoro. O acio ũrĩragĩra. O acio wĩitagĩrĩra ruo rwaku. O acio wĩciragia mane makũhoyagĩra. Martin witũ ndagũkania ũmũthĩ. Ndũkanere andũ makũhoere. Nĩ gũkũheni makũhenagia. Ona mũtungatĩri witũ ona ũyũ mũrona haha angĩkwĩra athi gũkũhoera aingĩ nĩ maheni mahenanagia. No gũtetoro athi akahoera Martin. Ũthikĩre maini. Tĩrathi gũkũhoera. Aca ndoria mũtungatĩri. Nengera mathĩna maku. Ndomũrie. We mwene make mahana atĩa? Na we haha wĩhokete Erikana nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Atĩ agakũnengera mbere ya Ngai. Angĩ akĩrĩ gũgũita. Etikio ndio akwĩrire ũgathikagĩrĩria thiomi ingĩ irathiomo kanitha. Atĩ mũrahoya na mũndũ mũnyitĩte moko atĩ Ngai nĩ ndĩrenda kũruta arubamu nene, nĩ ndĩrenda gũthiĩ nja wa bũrũri. Ũkaigua mũndũ auga tumeri makata na tumeri mazeria. Wewe ukauga nĩ thiomi na auga nĩ twatinangia na twarĩkĩrĩria ũyũ gũtiĩ kũndũ arathi. Huyu hakuna mahali anaenda. Tumekatakata hiyo. Tumeri makata na tumeri mazeria nĩ twatinangia na nĩ twarĩkĩrĩria ũyũ gũtiĩ kũndũ arathi. Na mũnyitanĩte o moko. Na mũnyitanĩte moko. Na mũraina hamwe. Murahunjia hamwe. Mahĩndĩ o mwathi igongona
akwiraga Martin Waina wega muno no mwanyitana aingĩra thiomi-inĩ tumerima kata tumerima zeria hĩndĩ ĩngĩ ũgĩũka Friday ũkaigua ũkĩina ukoria niki ukaigirira homa na ti homa uititwo ni Pastor Tito mundu watwira ati tugioka ona ni muini tago wa kimotho mukurino ati muthenya roka studio ri aimire kwao na ni toro ni yari muno na hamu ya ukaigira studio rucio ri okire akirarira nyumba cia gendi ararira nyumba cia gendi guku Nairobi ri akigura mai ma ndimu reke anyu mai ma ndimu ni hinge na akihoya muno ati kindu thaa thita-ini mugwanja ri na ndari atugana kindu kiu ringi aiguire aititwo mumero ucio na ndari aitwo ringi ati igaga mbu nginya nĩ iba ciũkage rĩu ningĩkoroka studio mũthenya ũngĩ kĩũndũ kĩrĩa akorire studio na hĩndĩ ĩyo akũrarĩte ehingĩte na ciugo iria akorire nginya nĩwe ahũria ainanda tigaya mea kwa angĩ matũrekondagĩra kũu Sami wa Mwangi wa Ndarama na Sami nĩ moĩ rĩu amagĩta na ciugo ingĩ ũkarigwo nĩ anakũ akĩigua ciugo cietano akuga na oreire mahoya-inĩ kĩnyua ndimũ na kĩnyua ndimũ rĩrĩ rĩngĩ rĩrĩ rĩ ainagira na banga andu aingi ne kia iguru inagira ithi eke ngwire ekoire ehingite tuguthi handu na muhunjia witagwo ni mumwe wa migate bishop wa migate tugathi nake na Beni wa migate tukaingira haria na ndiyo horo wa Murang'a muno no tuingireire haria Kabati nigustoria kuu ni gwitu twina igongona na hau wathika wahetuka na hau uringe na hau muhunjia akinjira atiri nini ni ngutongoria nawe uhunji twi hau tuikarite ni ndonia mutungatiri atu agikumburu gia thakame ngimurora ngimuri niki akijia tarwa kanua uria kahana kanua kari thakame ni atia na gaka no me atwarirwo thibitari andigire ngithi na mbere na igongona mundu kwiharireirie ndukanere andu makuneane mbere ya Ngai wathi gutungata Jesus tamenya Ngai waku angi mahoyaga Ngai wa mutuini wimenye tota kuhithio Ngai umenye ni matuini ri kwe umenye ni mutuini uriku Bwana mboke sifa sana tuguthi na andu angi handu twathi kuhunjia mundu mwakatire agitwira Bwana asifiwe Bwana asifiwe sana Bwana asifiwe sana Bwana asifiwe sana na waraigua Bwana twathie na ni thainya cia rucini ni wambiriirie igongona ni gukirio twatiragwo nginya uthecage maitho hingo ria wone kiria urona gutio tacungire Jesus wihoere ndukana neane atio ndaguthaitha twika hana muthenya wa umuthi Jesus hana akira erikana ciaigana ni ciaigana akira eri na ndinauga mumene ndungata cia Ngai akira eri ciaigana ni ciaigana ano ya ukurana kuri urathi na njiraga mundu wothe ingira kanitha gwitu ndakuhe mieri 3 ya kunichunguza njikaraga atia ndiaga atia na gwitu niko na mami witu no na baba witu no nima wega umenye na ndakwire ati you receive your vehicle aba ujurie ni kuheana uraheana kana ni kugura renda ngure tondu ndigukuraga na stress haha ngohoithia mahoya ma mieri ng'ima receive your vehicle receive your land migunda renda mbeca no na mutu ucio ndona hau uretwa ngaki Spencer ni bia ona goko no kuo ngoheo ngeinuka ni gukuhe kamwe na no guko kungi hapana wewe woka kanitha gwitu ndagutwara matuini na njoke ngwire ni Ngai wihithaga Musa arathire gutisha Ngai tiwe Mungu nataka kukutumikia niambie watu wewe ni nani Ngai amwerie ni jetagwo ndoire na kanina story jamii gitwarana na Ngai ikihiukirwo ikiuria Ngai uranjendindanire na andu aya nini ndekerire manyina ni arumire Ngai eri Ngai kana nini ndekerire andu aya amamu wao ndiguthoma uria Biblia ana ni amucinurire mundu ucio acinurire Ngai erire Ngai uratinda ukingia na andu aya nini ndekerire manyina mao kiu anga ni ugucoka ringi tugwetha ihinda ringi ukirikiria chapter 2 of 2 Samuel hana akiuga ni wotumite kanua gakwa kahinguke mbere ya ndu ciakwa haleluya ni wotumite ruhia rwakwa rwa mbarare ndu ciakwa ni wikirite rwimbo kanua-ini gakwa Ngai arogwikira rwimbo tuko haleluya Ngai arogwikira rwimbo thiini wa muturire waku thiini wa ciana ciaku thiini wa ministry yaku thiini wa tungata waku reke Ngai utuku wa umuthi akurehere breaking news and the breaking news ni gukwikira rwimbo rweru kanua-ini gaku uriganwo ni
watu ni ugucoka ringi tukuraga kana Samuel ni ukamirikia nginya Friday. Amen. Tondu wa Jehova. Kimero ria wonekaga. Ngai amurathime muno. Njitagwo Dr. Garoia, ndungataga na kanitha wa Kingdom Seekers Glorious kuria Gitengera thutha wa Eastmart Supermarket. No ni turaregire kuiganira kanitha wa Ngai. Ni kuihura. Uraihura. Turagura hau mbere ĩkemwe hau kũringania na Kitengera Mall. Korwo hunjagio guo ri me ũkĩa ũyũkanĩki. Hau no tũrenda gũthamĩra. Kanitha karĩa twĩnako kararĩ kanini karagũkua andũ 600. Tũrageri gwaka ngoroba mbere na thutha kararega kũiganĩra. Rĩu hau mbere harĩ Kitengera Mall no muoka tũrathama Dithemba no kwĩharĩria kũthama. Ngai witũ mũrathime. Tutungane kaharia kanitha thutha wa Eastmart Supermarket kurigana na mukawa nini Mall Hotel ni ukora kanitha wa Kingdom Seekers. Namba yako ya thimu ni 0710 180 200 0710 180 200. Ngai witũ arokuhe rwĩmbo rwerũ. Amen. Imecokera rĩngĩ he mũndũ ũranjĩra nĩ enda gũkwarĩria biũ na acere kanitha-inĩ. Ũngĩenda gũcera kanitha-inĩ gwitũ namba nĩ 0710 180 200. Ndũkĩrĩki na ihoya rĩa ndagĩka ta ĩmwe. Keitoe. Yes. Gatũrũme ka ũthingu mũthamaki wa riri ũtarĩ wanoga nĩ gwĩtwo mũthamaki wa nene. Nĩ wega nĩ gũtũhe kĩgongona gĩkĩ gĩa ũtukũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Kameme TV. Gatũrũme ka ũthingu arĩ othe twarĩria Mwathani na arĩ othe matũthikĩrĩria mahe rwĩmbo rwerũ Gatũrũme ka ũthingu. Ona othe twĩnao kũhetũkĩra Martin wa Janet Mwathani na aruti othe a wĩra gũkũ Jehova ndaria Ngai ona bũrũri wa Kenya ũtũhe rwĩmbo rwerũ Mwathani. Nĩ kũrĩ andũ mainithĩtio nĩ ngoma rwĩmbo rwa mĩrimũ rwa maithori rwa kĩeha rwa ruo rwa gũcakaya rwa gĩconoko no ĩtĩkĩra Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ wĩtĩkĩre Gatũrũme ka ũthingu kũhe andũ aku rwĩmbo rwerũ. We watumũrire kanua ka Hana atĩ Ngai nĩ ũgũtumũra kanua ka andũ aya mambararie rĩtwa rĩaku nĩ tondũ Ngai witũ nĩ wagĩrĩire. Nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twagũcokeria. Amen. Amen. Haya, ũcio nĩ mũhunjia witũ wa mbere ithaa rĩrĩ na ithaa rĩrĩ rĩngĩ bado tũkĩinĩkĩrĩra ithaa rĩrĩ ndĩna Bishop Patrick nake aragia ciugo njega o ta icio thĩinĩ wa kesha ya Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngamũkĩra message nyingĩ mũno kaunti ciothe ciumaga huho andũ no Kameme TV marerorera ona kũrĩa Nyandarua no Kameme TV kũrĩa gwĩtagwo Thika guothe no Kameme TV. Message nĩ nyingĩ mũno kũrĩa Mambatha ndĩrona message hana nguya no gũikũrũka ciaikũrũka tukagoca Ngai. Nĩ kwamũkĩra message nyingĩ mũno kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Facebook ona kwĩna eroreri aingĩ mũno maratwĩrorera gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ndũkariganĩrwo ithaa rĩrĩ kĩinĩkĩrĩra kama kawaida nĩ ndakwĩra ndĩna mbeca nyingĩ mũno 300,000 na no kũgeria mũnyaka thĩinĩ wa paybill number ya 919155 akaunti wandĩke Kameme niĩ na nĩ Martin wa Janet kũnengereria mbeca icio fari gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Gacokia ngatho mũno nĩ kuona ũrĩa message ciĩ nyingĩ mũno aikaria kũrĩa Nyĩrĩ nĩ ndĩrakĩmwamũkĩra na njĩra njega mũno na mũthi na mbere na gũtũma message kũrĩa guothe mũracitũmĩra nĩ tũgũkorwo tũgĩciamũkĩra na tũkũgoca Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ndakũririkania ũmũthĩ nĩ ndĩrenda rũciũ nĩ mũthenya wa Saturday na Sunday andũ aingĩ mahurũkaga rũciũ na angĩ makahurũka Sunday na angĩ magathi mageka ma shopping thĩinĩ wa nyũmba cia wiki ng'ima. Mũndũ eka shopping ya wiki ng'ima. Ndĩrenda gũkwĩra mũtu ũrĩa mwega mũno ũgathiĩ thĩinĩ wa supermarket ũkore mũtu wandĩkĩtwo Spencer, ũkore mũtu mwega mũno wandĩkĩtwo Spencer. Wakora mũtu ũyũ no kuoya ũkoya na nĩ mũtu wĩna bei njega mũno na nĩguo mũtu ũrĩa mũtu mũthaka mũtu ũtangĩigua kĩndũ gĩtagwo tũmahiga he mũtu ũrĩa gokaigua he nginya ũkaigua igego karĩagĩa nginya thithi. Oho mũtu ũyũ no nengere mwana waku arĩe na wĩigue mwana waku okĩra na afya njega mũno. Ona wewe mwene ũkĩrĩa mũtu ũyũ nĩ ũkũigua nĩ mũtu mwega mũno
mutu wina hinya mutu uthondeketwo na kirathi kia iguru muno mutu niguo tongoretie thiini wa bururi wa Kenya mutu guthondekwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Hihi wina nduka kana wina supermarket kana no wende kwendia mutu uyu we ũngĩenda kwendia mutu na wĩ handũ nduka-inĩ andũ aya nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo transport magakũrehera o harĩa ũrĩ magakũrehera oro harĩa ũrĩ bururi wothe mũgima hatirĩ handũ matangĩkũrehera mutu uyu. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũmahũrĩra namba ĩno ya thimũ nĩgetha waranĩrie nao umereni nĩ ngwenda kwendagia mutu wa Spencer umereni nĩ ngwenda mutu wa Spencer na wholesale na no umere namba ĩno waruta kwa Martin wa Janet no mahũrĩre namba ĩno ya thimũ ndĩrenda gũkũnengereria thaa ici namba nĩ 0719 345 400 na nena bege ya 0759 na kana 000 059 mahũrĩre namba ici thaa ici mwananĩrie nao kana muthenya wa rũciũ mũkorwo mũkĩaranĩria nao nĩ 0717 345 400 kana na begi mioe thaa ici ome safe nigetha rũciũ no mere ni ndenda mutu nyendagie wa Spencer namba yao nĩ 0759 000 059 namba hũthũ mũno na waranĩria na andũ aya nĩ ũkũnengerwo mutu na njĩra ya wholesale nginya mutu wa bashara nginya wa bashara wĩho wa bashara ndĩkakaga ciringi rehe ka bashara kana mũndũ anjĩra nyona ni mutu wa bashara nĩ ũyũ gaka nĩ kũrũma gaka nĩ gũkoroga gaka nĩ ũtukũ ũmwe mũndũ wĩtwo Karanja producer oria kana ekĩra ka bashara gaka wathi harĩa oya Spencer na maũndũ makorwo marĩ mega gaka nĩ ka bashara producer anja gaka nĩ kwagũraga director nĩ kwagũraga gũkũ bashara nĩ maingĩ mũno Spencer thiini wa Kameme TV umuthi nĩ mutu ndĩrenda gũkũririkania atĩ nĩ ngũkũingĩrĩria Bishop Patrick nake oke haha ũguo atũrehere sermon yake thiini wa Kameme TV mũthegi wa rũrĩ nĩ ngwĩrire ndĩna ciringi magana merĩ mũndũ wothe gwĩkĩra rwĩmbo rwa Martin wa Janet arĩa othe makoretwo magĩsupport Martin wa Janet na gwĩkĩra rwĩmbo nisi Ngai amũrathime nayo ũtekĩrĩte ndũkĩe thimũ yaku wĩke rwĩmbo rwĩtagwo nisi tũinamĩrĩra twagũthathaiya njire tũinamĩrĩra twagũthathaiya rwĩmbo rũu ũrahihinya star 811 star 332 hash rwĩmbo rũu ũrahihinya star 811 star 332 hash rwĩmbo rũu rũkaingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na hena message ĩgũka ndũmĩra thĩinĩ wa namba ya 0723 328 ndũmĩra thĩinĩ wa namba ya 0723 328 846 ũkamũkĩra credit kĩa magana merĩ andũ 50 ithaa rĩrĩ narĩo rĩa kerĩ mwerekera wakwa Tera rũgambi rwa Martin Janet Nisi hihinya star 811 star 332 hash o rĩngĩ star 811 star 332 hash Thank you gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ na tũracokia ngatho ndona hena mũini wa tũcerera haha etagwo Steve Mwas na gũkũ ngwĩraga nĩ kwa aini nĩ mũciĩ wa kĩrathimo nake nĩ mũini twendete mũno na Steve Mwas tondũ we gũkũ nĩ ngũmũnengera kamweke gaka atũnengererie nyĩmbo igĩrĩ mwaki kana ithatũ mwaki nake Bishop Patrick akorwo akĩharĩrĩria Steve Mwas kũhana atĩa kwega muno nĩ watũcerera ikĩ kana cameraman arage kuona gũkũ no nĩ tũracenjirie rĩu studio no twĩna studio thaka gũkũ nĩ thaka na nĩ nene mũno nĩ yagĩrĩte kwagĩra nĩ ona last time tũkĩte twĩ hakuhĩ andũ 100 nĩ tũraiganĩra gũkũ ithe ti ikinya rĩega gatarĩ ikinya rĩega God bless you mageithie harĩa eroria Kameme na kĩgoco gĩa Martin Janet na mũgeithia nĩ ndacera mũthenya wa ũmũthĩ na mũciĩ ũragĩcerwo githĩ ti mwega nĩ mũciĩ mwega ĩni nĩ tuma nawe kũrĩa JCM twatinda kũu tũrĩta kũrinũ
turugamirire kundu kou na wakinjira atiriri Martin ndureke hiukire hau tuine nyimbo igiri cia Ngai na tondu haha ni ha kugocari haha ti ha mundu niguo haha ni ha Ngai we wiki niguo na mundu wothe ugocaga Ngai ni ndimuheaga kamweke niguo umite mwena uriku nyumite handu gwe gutona Ikuru no ngikara huku Nairobi na Ngai ni mwega ngithukumagira huku Nairobi na tugagicemania na andu ku gacagacaini eni na hena mundu ranjirire mweri 7 wa 7 niguo wina nyimbo thaka muno karuguria niguo nyimbo mwaki niguo ukaruguriria ha haria Bruce Springs Hotel na ni mweri 7 uyu roka we just have 2 weeks to go mweri 7 wa 7 haria Bruce Springs turuguria rwimbo rwitagwo Weru na rwimbo rwitagwo Kigoco Itharaita na ingĩ nyingĩ rwimbo rwitagwo Kigoco Itharaita rimwe Paulo mari na Sila manyitirwo ni kwaria horo mwega makihurwo na magikio njera na makio moko na maguru thu ciao ciecirĩtie atĩ mĩnyororo nĩ kũgiria nĩ hukio horo mwega thũitio kĩgoco nĩ itharaita nĩ hinya ĩrĩtoi kũhotwo nĩkĩ twĩhumbaga kĩgoco kĩrĩ itharaita twĩna mĩnyororo ĩgagĩtuangĩka thiko cia Jeriko na cikamomoka nacio thũ citũiga gĩturĩro wow haya uroke kifungo kiki uyu ni oro wa Weru na rĩmwe mũracinĩ tonelio gatukanga kũrarĩ migwa na songe na rũhuo ngĩgerire kuo ndũkĩonire kwĩ mũndũ kũrĩrangĩrĩrio nĩkĩ tiga ngatho ngũkena ngĩkenio ndũ tiga Ngai kũrĩrangĩrĩrio nĩkĩ tiga ngatho kendio ndũ tiga Ngai nĩ ũhoro wa thatarĩ na menetwo cira wake ũrarĩ mũtua Teofilo Ngai nĩamũhete ciana ikaingĩha rwĩmbo rwa gũkĩracĩrio nĩ rũinĩ kũrĩrangĩrĩrio nĩkĩ tiga ngatho no tiga Ngai kũrĩrangĩrĩrio nĩkĩ tiga ngatho tiga Ngai wow etago Steve Mwas muthenya wa mweri wa 7 tugacemania haria Bruce Springs agitura unchira nyimbo ici igiri mwaki ni mukurino witu we wendete mukurino na we wendete nyimbo cia aini aitu ni wega aini aitu mathaga maitu riu tondu ni atucerera haha ndage tunengerie kigoco kia nyimbo igiri kana ithatu niguo tondu ni mukigoco thank you karibu sana twende sasa sawa ni tukiuge uhoro wa Ngai wesha matauki rwa Martin Janet twende wesha makwĩyo ni atia Ngai watari tongoria atirĩrĩ andũ aitũ tathikĩrĩriai ũhoro wa mũndũ ũrĩa Jehova endete we nĩamũnyitaga na guoko wake kwa ũrĩo nĩguo mũtwaranĩrie thũ mbere yake ũhoro wa Ngai ũrĩ cama ta ũkĩ Ngai oigĩte nĩarĩtwaranaga na ithuĩ kũrĩa kwĩ marima atũthikathikĩra kũrĩa kwĩna nduma kareo theri thũ igaconoka Ngai ũcio Ngai ũhoro wa Ngai ũrĩ cama ta ũkĩ gĩgĩte nĩarĩtwaranaga na ithuĩ kũrĩa kwĩ marima tũthikathikĩra kũrĩa kwĩna nduma kareo theri thũ igaconoka Ngai ũhoro waku nĩ mwega ndĩmũhe indo iria mwĩriragĩria nacio nĩ iritũ irehithĩtwo nduma-inĩ kuo mũmenye atĩ nĩ niĩ Ngai ũrĩa menyaga mũndũ ĩni ũhoro wa Ngai ũrĩ cama ta ũkĩ igĩte nĩarĩtwaranaga na ithuĩ kũrĩa kwĩ marima tũthikathikĩri kũrĩa kwĩna nduma kareo theri thũ igaconoka
to etoma kugena thina kioneki atoma menone atana ndoito kiroto githina ni atumira jundugu amerone ndo kebania methini kiendo themera wokeneki kira wina kio kiendo themera wokiroto kiyorotete adomwe no mauthirie ikominare mwesina maire bere akwa kiroto githina yatumire jundugu ameonendwa na makemwadia methiri yathomera wokeneki kiria winakio yathomera wokiroto kiyorotete andũ amwe no magũthĩrie Ngai witũ Kigwa irumu ikikoro ciao iruke matonya na rumena rukĩingĩa kĩroto gĩthina nĩ atũmire Jusufu amegwo nĩ andũ amemwendia mĩthini kĩguthemera guokeneki kĩo wĩnakĩo kĩguthemera guokĩroto kĩyorotete andũ amwe no magũthĩrie wĩmenyagĩrĩre mũno Jusufu arotire na ekire roki ndake kundiria mae magĩthima kĩarĩ kĩroto gĩthina gĩatũmire Jusufu amegwo nĩ andũ ao makĩmwendia mĩthini kĩguthemera guokeneki kĩrĩa wĩnakĩo kĩguthemera guokiroto kĩyorotete andũ amwe no magũthĩrie Jusufu arotire na ekire roki ndake kundiria mae magĩthima kĩao kĩroto gĩthina gĩatũmire Jusufu amegwo nĩ andũ ao makĩmwendia mĩthini kĩguthemera guokeneki kĩrĩa wĩnakĩo kĩguthemera guokiroto kĩyorotete andũ amwe no magũthĩrie Asante Adamu irio seki aliona na mero siole na divino Arutumani ni monana debo Yesu akimasokerie keo debo Yone keno kirere ya mono Meo magayerire Adamu irio seki aliona na mero siole na divino Kote Ekeo kiega Meto tuike munene Elia waleke Otukatea kole Keo nebo Iwe keno kirere ya mono Jehova gayerire Adamu irio seki aliona na mero siole na divino
gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩa na mĩnoga ciothe na thithito. Agakũmũigua akĩrĩthĩiga rĩa cumbĩ Nĩtũmũnyiarie tũgũte rĩtwa rĩake tondũ nĩ Ngai garũraga maũndũ Nĩtũmũnyiarie tũgũte rĩtwa rĩake tondũ nĩ Ngai garũraga maũndũ Zunguka tena
zunguka tena.
isisito kigetekero ni wewe mubibito ketule na tunywele mbele yako situge na ija tuthiro wendo akerego Mundo bebea, kudiona te wikara, wenda, atuduri wananyike wema, wabudaira witikiro, wamanena ilo, neneria tugudaira, borisisito, kigetikiro ni wewe mubibito, yake turi na tunyuire meleine, bositu igena inye, tuthiro wendo. Yoni ni masia mai, ukuru ikono leire. Baba itume kumenya kiate, tusiana sila. Kumedo mwero wakutumba, te amwena hii. Neneria toda ideko isisito. Kete kiro lewe mubibito. Keturi na tunyuere meleine ya. Kuro situge na iye, tuthiro wendo. Kaida wito Tukito kano mwati Mudo wiko Tiri wike homerakia Mudo wiko Tiri na mikina indio Kanakia Honereria kogu daide Morisisito Kukerete kilo neire Mubibito Katule na tunyuere Koro situ igena inye Rodiero Chumapona Itumaga Atumaime Okoboine Chigokone Vitomaga Chigokona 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 Jarereria Chigokona Thank you. Asante sana.
wetagwo kigongona rä twarikiririe na ruo nä må ndå gwitwo Steve Mwas å rä a twä nake må thenya wa måthä ta må geni witå å tå cereire må thenya wa måthä mũini wa kä rathimo na mũini twendete bå rå ri wa Kenya na nä wakenia Sirika akå rä a kamå tä-inä na message nyingä må no cia ingä ha ndamona må no me mä tambo-inä na manjä ra å cio nä mwana witå na mweri mũgwanja wa mũgwanja nĩ moga gũkũnyitĩrĩra mũndũ gwĩtwo Bishop Jane King'ori ndakuona nawe nĩ wakenio nĩ mũini ũyũ egwĩtwo Steve Mwas na nyĩmbo icio nĩ irakũrathima na nĩ ũgũtũrĩkĩrĩria harĩa mũico-inĩ nĩ tondũ twĩna ndungata twenda kũingĩria nĩgetha tũnengererie rwĩga rwa kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno ithaa rĩrĩ rĩngĩ twarĩkia gũthiĩ wonjoria-inĩ na ũtwĩrire tarĩ mũndũ angĩenda gũkuona thaa ici nende gũoka igongona mweri mũgwanja rĩ akahũthĩra namba ĩrĩkũ? Namba ya thimũ nĩ 0790 65 69 48. Nĩcokera rĩngĩ tondũ nĩndũka gũcaria 0790 65 69 48. Tũkũrĩkĩrĩria naye harĩa mũico-inĩ. Etagwo Steve Mwas. Ndĩrenda kuoya wina wa ciringi 300 nĩgetha tũrũge itha twambe tuonjorithie oro hanini tũgĩcokereria Bishop Patrick ndĩramwona haha nake harĩrie na kiugo kĩega mũno thĩinĩ wa baby number ya 919155 account nĩ kameme ũgatũma ciringi 99 nina nĩ ũgeteraga kũnengeria 300 gũkũ naku akĩrĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũĩ ĩno nĩ kesha nene mũno ya mathaa matatũ etagwo Paulo Njogu mũhotani witũ wa kerĩ etagwo Paulo Njogu. Paulo, hello Kameme. Hello Paulo. Nene Paulo. Hello Kameme. Hello. Inyogerera Paulo na Paulo. Ndakoigua. Njĩtagwo Martin wa Janet gũkũ nĩ gwa Kameme ĩno nĩ kesha ya Kameme TV. Na nĩ ngwĩrĩte andũ mathiĩ na mbere na kũgeria mũnyaka wa 300. Wageria maita maigana? Ngũgerete maita matatũ. Maita matatũ? Na wĩ mwena ũrĩkũ? Nĩ mwena wa gũkũ Naivasha. Naivasha o haha mwena wa Naikuru. Mane nĩkuo ndĩ. Thank you. Tondu computer yarehe ritwa Paulo Njogu niwe? Haya. No tukozio. No tukozio. Utuko ni utuko. Asante sana. Kaya kurathime. Ucio niwe muhotani witu. Tugithie break ni tugucokereria. Twende sasa break. Haya. Thank you. Jamenya moho. Twende sasa. Urerorera Kameme TV. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire na kũrũamũkĩra ũkũhihinya *811 *47#. O rĩngĩ ũkũhihinya *811 *47#. Wamũkĩre ngoro yakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571. Account ũgekĩra Kameme. Nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuluto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia
300,000. Muthako uyu ni muhitukirie BCLB na ndutikirite guthako ni mundu wa thio maka 18. Hihi wena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Mitino ya miaki ing'oki citiganite ta cia ng'aragu. Tai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Onathira mugunda ndaigua taingirira maithori. Mbura ya El Nino ihanite ta mutu ubatie ne gwetikirika mahinda-ini maya. Mumera ugirio ni ng'ombe gutiri na irio cia ng'ombe, gutiri cia ciana nini, atumia matire runyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forest. Niguo gutigirira no wagia na umenyo wigi maria maturigicĩirie, nyitanagira na mwandiki witu gitawa Wanjiku mutamburuko-ini wa mohoro muthenya wa Jumamothi guku gwa Kameme TV, muthigi wa ruriri. Tukagoca Ngai ni kuona eroreri uria mari aingĩ a keshe no ya muthenya wa umuthi, na angĩ marandũmĩra message makanjĩra Martin tutirakoma kũrĩa Kagio, kũrĩa Kĩrĩnyaga guothe, kũrĩa mwena wa Kĩrũgũya. Ndĩrona kwĩna message nyingĩ mũno. Ngai witũ ro mũrathima na mwĩke maũndũ mega. Kũrĩa Mwea ngurubani ona kwĩna mashabiki maingĩ mũno matwĩroreire. Aikari kũrĩa Mwea ngurubani, athii a nduthi othe, ena andũ ta 5 ndĩrona athii a nduthi maranyandĩkĩra message makanjĩra Martin wa Janet twĩ haha tũkwĩroreire, maranjĩrĩra na thimũ ciao thĩinĩ wa kũrĩa mwena wa Facebook. Asante sana ona nyau aikari na Ikuru, Ngai ro mũrathima. Kũrĩa Naroko ndĩmwĩrire muthenya wa Tuesday nĩ ngacera mwena wa Naroko hau town ngĩmũrehera mũtu wa Spencer ũguo, na nĩngakorwo ngĩheana mũtu ũguo, nĩ ũkeyumĩria ngakorwo na mũtu kũu ũguo, ũkeyumĩria na mũndũ ũkagũra mĩtu 2 kana 3 ngamuongerera iganona. We woka weka shopping ya mũtu ngakuongerera, we woka wagũra mĩtu iganona ngakuongerera, na we woka wangenia idakorwo ũguo ndona nĩ wangenia ndona ũguo nĩ wangenia ngagũkombora mũtu. Ũguo aikari a Naroko tugacemania muthenya wa Tuesday hau ũguo town tukiaria ũhoro wĩgiĩ mũtu wa Spencer. Na ũndĩrathi na mbere ngĩkwĩra atĩ mũtu ũrĩa mwega mũno, mũtu ngĩthiĩ shopping wĩyoere, mũtu na bei raithi, mũtu smart, mũtu ũrĩa atĩ we ũkĩrĩa mũtu nĩ ũraigua nĩ mũtu mwega, nĩ mũtu mũthaka. Ngakwĩra angĩkorwo wĩ mũruti wa wĩra, tuge ũkuaga mahiga, wenjaga nĩ kwanja he imwe ndahũra kagoto na ngacũhia mahiga. Ndaria ngima muno ndare mũrĩi wa ngima na koja kanitha witũ wa Korindu nĩ tũhũraga ndarama muno, tugakorwo ndarama nĩ ũhũrire biũ. Mũtu ũrĩa ũngĩrĩa ũigue wĩna hinya, mũtu ũrĩa ũngĩrokera wega. Tarĩu Bishop Jane Keng'ori anjĩra rũciũ Martin wa Janet nĩ ngeka shopping gwakwa ngagũra mũtu wa Spencer. Bishop Jane wathiĩ duka-inĩ mũtu ndĩrawĩigana hathu na ngawoyo ũguo, ĩno nĩ kabati yakwa ndũkamake, kabati yakwa ĩna o mũndũ gwake nĩ kabati, ĩno nĩ kabati yakwa. Wathiĩ duka-inĩ ũkarora mũtu ũyũ wandĩkĩtwo Spencer, ĩtwa Spencer, thĩinĩ wa supermarket ciothe mũtu ũyũ wĩkuo, thĩinĩ wa matuka mothe kana nĩ itũra rĩa kwanyu, duka ĩrĩa yothe yendagio mũtu, ũthiĩ ũmere niĩ ndĩrenda mũtu wa Spencer. Akorwo ndarĩ naguo etie mũtu wa Spencer, nĩ tondũ thondeki a mũtu ũyũ nĩ maraka kĩndũ gĩtagwo delivery kũndũ guothe. Mũtu wa Spencer nĩ marakũrehera. Ũguo kĩrĩa ũgwĩka, we wĩ hau ũguo ũrenda kwendia mũtu wa Spencer, we wĩ hau ũguo ũngĩenda gũkorwo wĩna gatuka kega ũraigua niĩ no nyende kwendia mũtu wa Spencer,
undu mwega muno no kumahurira namba ya thimu nigetha mwaranirie nao umerenie ni gwenda kwendia mutu wa Spencer na mutu uyu ni mutu mwega ni mutu wa kirathimo kwina mutu wa kilo 2 na kwina mutu wa kilo 1 uguo no guthi hau uge ni ndĩrenda mutu wa Spencer maundu makagira nigumunengereria namba ya mutu wa Spencer kuria ungithie ugure mutu uyu na wholesale ugwikarwa hau na woe karamu nigukunengeria namba ya thimu ndĩrenda gukuririkania ciringi 300 ningunengereria mundu umwe 300 thini wa paybill number ithaa rĩrĩ rĩa mũico 919155 ningunengereria mundu umwe ciringi 300 thini wa paybill number ya 919155 account ni Kameme oguo ndatigia mundu umwe na ndatigia andu 30 o mundu 30 wa Kameme TV muthigi wa ruriri ngacokia ngatho muno ni kwamukira mbeca cie nyingi kwamukira message nyingi muno kuma kauti ciothe ciumaga huho ona kure Nyandarua ndiramukira message nyingi muno andu aingi no gukenio ni tabarira eno ya muthenya wa umuthi na Ngai witwa marathime na meke maundu mega ndakorwo ndamwira ndina mutu wa Spencer nengeria mutu uringi na guthie duka-ini muthi mucingie hivyo wewe ucingie kwa duka hivyo wewe mtu anaingia na mkono si kuingia na mwili wote sasa unaingia na uso hivi hata mtu akamera na kiingia hivi msijali ni Mokorino Masai ni Eloso Vandei ndakwira wathie duka-ini yaku ni supermarket kana ni duka maito my brother my sister itikira guthi kugura mutu wa Spencer mutu wa Spencer ni guoyo na wandikitwo Spencer na nuona namba cia mutu ni ready ni ready mwitago mutune namba mutune uthie uge ndenda mutu wa Spencer kone mutumia Spencer kana uthie hare metuini umene nie ndenda mutu uratangathwo ni Mokorino mutu wa Spencer ni mutu mwega muno mutu uyu ni mutu uraigwa ni mutu muthaka andu amana ria Spencer ni moe mutu uyu no urie ute kuria na mboga ugithi kuria polita riu uguo akowe na gaburi na thuri tariu kuru kwa Bishop Ben ni mathia makaria gaburi kana kwa Bishop Patrick haha ni maria gaburi mutu mukagurira thuri Spencer makaria mutu muthaka muno akorwo muri gaburi ta rucio thiei mugure mutu wa Spencer na mutu ni mukanjira na wira we mundu aria ni andu mereka message akanjira ni mutu wa Spencer Martin wa Janet ni ndite na rucio ni ngakorwo ngithie matuka-ini uguo ngoka ma supermarket ndahota gukaimira supermarket yanyu nyumirire supermarket yanyu na ndakorwo njicite mutu wa Spencer nie ngunengere kiheo kia mutu wa Spencer uguo itikira rucio supermarket yo yothe kana nduko yothe wathie gura mutu wa Spencer ingicera gwaku ngora ina mutu wa Spencer no mutu mugima ngakuongerera uguo ndi cera micii ya andu ngenda kumenya kana mwena mutu wa Spencer riu no mahure namba ya thimu na namba yo thini wa screen ni yaku niyo gwenda umahurire iyo hau oya karamu iyo no miona hau ya 0719 345 400 na namba ya 0759 00059 acio mahurire tha ici umereni ndĩrenda mutu na wholesale kana duka yako ndwe na mutu wa Spencer no ndiwende no nguthi na mbere kumenyithagia cia mutu wa Spencer ona ngicara matura-ini riu ndiukaga na mutu na ukanjira wega wa mutu nigetha gakunengereria maundu magakorwo mari mega haya Bishop Patrick yes sir kinawe njoki mutu wakwa duka-ini cokia mutu tukugura haya karibu sana Bishop Patrick thank you mwathani arogocwo no wakiona guku no mutu guku ni ndona no mutu wa Spencer na ni mwega ma ni mutu muthaka uguo uga no uri utari mboga ndi urite ngaigua ni mwega eni na nuguo turiaga Ngai akora nikio wagirite o nikio ina kamwiri gathaka ni riri wa mwathani mutu wa Spencer ni ona gacirika ku kameraga haria makariaga na nigucera ukena bado ciganona nengere athuri aria maroneka uguo ni athuri anyaru ona na hunjia me hauja ukuigua na mutumia munyaru acio bado ta 10 uguo kana cio kana 5 ri magigua wega iti wega magikena muno haya karibu sana thank you nigukena muno ni undu wa guka guku gwa kigoco ya Kameme utuko umuthi yes na mwina badi yaku ni muturathimaga muno amina
na riu mundu ni aremagwo ni gukoma ma ni uria kwagirire ni undu uria kwagirite Ngai agocwo na mwathani ni mwega amen na utuko umuthi ni gucokeria Ngai ngatho muno na njuge ndi muhonoku Jesu ni mwathani amina Kayore Junction ni kwega Kayore Junction guothe ni kwega turahunjia Jesu amina na umuthi tondu no nginya na hau ndiganirwo mutumia kunjirite nda kumugeithia mutumia waku menye kuria gucoka tamugeithia na ritwa nigetha igwe wega ari akamere no nene muno ini no nene indorete uguo mwiri wa Njiro wa Ngugi na koguo ndamugeithia muno na ndikimwendete muno na maitu kuria Nyahururu kuria Muranga na hunjia aria matwiroreire na cirika othe Glorious matura mothe nginya kuu Mwea twi nao na kungi Joska kuria Keno na matura mangi ma Meru Maua na Ivasha Eldoret riu andu acio othe ni matwiroreire na riu nani ndauga maria mutu wa Spencer to ni ugikinyite kuo riu bishop agite oguo ri mo mukinguithie no nginya maria mutu riu cio mwaroka matukaine ni mutu ni Spencer waturehera ki umuthi umuthi ndenda kwaria kiugo kia Ngai mwathani ahete nigetha twarie twi hamwe na tuhe mundu mwihoko wa kuga ati Ngai ni arariukia mwihoko ringi Ngai ni arariukia mwihoko ringi na ni nguthoma ciugo cie thiini wa Luka 7:11 nginya 17 ni rugano rwa mutumia wakwiriirwo ni muthuri na agakwirwo ni mwana na koguo ingithoma ciugo icio nini ni tukugayana maundu meri matatu na mutwiroreri witu na mutwiroreri wa kigoco gia Kameme ni njui Ngai ni egukurathima na ni egukwarĩria utuko wa umuthi ciugo cia Ngai irauga atiriri thutha ucio Jesu agithie itura rietagwo Naini ari hamwe na arutwo ake na andu angi aingi muno na riria akuhiriirie kihingo kia itura riu ri agitungana na undu na andu mathiaga mathiko mundu ucio wakuite ari mwana wa mumwe wa mutumia wa ndigwa na andu aingi akuma itura riu ni mokite mathiko-ini macio na muraini wa 13 kauga na riria Jesu onire mutumia ucio akiringwo ni tha akimwira atiriri tiga kurira agicoka agithie akihutia ithanduku nao andu aria mari kuite makirugama nake Jesu akiuga atiri mwanake ndakwira ukira nake mundu ucio wakuite agiikara thi na akiambiriria kwaria nake Jesu akimunengera kwi nyina na andu othe aria mari ho makinyitwo ni guoya magikumia Ngai makiuga atiri munabii munene ni okite gatagati-ini gaitu na Ngai ni acereire andu ake mwathani arogocwo amen riu nikio kiugo kia Ngai utuko wa umuthi na mutumia uyu ari wa ndigwa ari na maundu maiganona ingienda twarie horo wamo maria matumite mwihoko wake kana ngoro yake iname na mwihoko wake ukinye muthia mandiko mararia makauga atiriri ari mutumia wa ndigwa uguo ni kuga muthuri wake ni akuite na ni ari na mwanake umwe na mwanake ucio nake agicoka agikua mutumia uyu rugano-ini rwake ungiruthoma no rikarikire hanini ni ugukora ati mutumia uyu miaka yake ya kuheo mwana ni ahitukite uguo ndangiaheirwo mwana ungi na ungithia hau kienda ni ugukora ati mutumia uyu andu aria mokaga macakaya gwake mokaga makainuka na magakorwo ati matingirara kuu tondu amwe no anga andu a mucii no andu aria angi othe mokaga itura riu kana mokaga kurehe mucumari wao na gwika maundu maria mangi mekagwo mundu akwiriirwo mokaga makainuka uguo mutumia uyu atigagwo ari o wiki ena gwicurania kuingi muno na riu haria twakinya ni ati aumagaritio ni muingi wa andu nigetha macemanie na Jesu athiite guthika kirigiriro giake kana mwihoko wake wa mwisho na niho macemanirie na Jesu akimurora akimuiguira tha amuiguira tha akihutia ithanduku riu na andu aria mari kuite makirugama mwathani arogocwo amen matini ndirenda kwariria mundu uritwo ni mwihoko
kana othirĩirwo nĩ mwĩhoko tondũ mũtumia ũyũ maũndũ marĩa agereire ndarĩ na mwĩhoko wa gũtũra mũtũrĩre wake nĩ wakinyĩte mũthia mũthuri ndarĩ ho ũrĩa warĩ provider mwana ũrĩa wamũheaga mwĩhoko ndarĩ ho na rĩu rĩngĩ nĩ ũgũgĩkorwo ona ũrĩa gũthiaga hĩndĩ ĩno matũra-inĩ kana mĩciĩ-inĩ nĩ atĩ rĩrĩa rĩu akuĩrĩirwo rĩngĩ ona brother cia mũthuri nĩ makinyĩte hĩndĩ gwĩciria ũrĩa mangĩmũingata nĩgetha magayane ũtonga wa mũrũ wa nyina nake mũtumia ũyũ nĩ arigagwo angĩthiĩ nakũ ũguo nĩ kuga ona thutha wa maũndũ maya mothe mũtumia ũyũ aroraga mbere yake akona atĩrĩrĩ arĩtuĩka mũhoi tondũ rĩngĩ mwana ũyũ nĩwe ũngĩamũteithirie athiĩ andĩkwo handũ nĩgetha ahote kũmũrũgamĩrĩra ũguo mũtumia ũyũ ndarĩ na mwĩhoko wake nĩ wakinyĩte mũthia mwĩhoko wake nĩ wakinyĩte harĩa ho atĩ ndarĩ mũndũ angĩatengereire mũthuri ndarĩ ho rĩngĩ andũ a itũra nĩ maugaga mũtumia no nginya akorwo rĩngĩ na thĩna fulani tondũ mũthuri nĩ arega gũkua rĩu ningĩ nĩ wake mwana nĩ akua mutumia no nginya akorwo ti wa kawaida he maundu ringi agikorwo ringi andu ni mamwaragirira wa Janet uri andu maragia mangiona wina gathina ringi ni manyitanaga makauga ringi no korwo ni athiite kwago ona no korwo na majini nikio family yake iragia maundu macio na koguo ari na maundu maritu muno na mwihoko wake ni wakinyita muthia no ni gugoca Ngai ni tondu atanakinya guthira niho Jesu macemanirie na matini Jesu ndokire muthuri akua Jesu ndokire ona gatagati-ini kau maturaga na kimwana okire hindi iria mutumia erekeire guconoka okire hindi iria mutumia akinyite muthia okire hindi iria mutumia onaga ati muico wake hau arathie ndari handu hangi angierekera ni tondu muturire wake ni wakinyite muthia uguo Ngai niokire kana Jesu niokire matanakinya kaburi-ini tondu mandiko marauga ni amaumagaritie aumagaritio ni muingi wa andu ringi mathia makinaga magatura na Jesu kuo guku thi gutira andu ha guikara riu nyimbo cia muthemba ucio cia kuonania ni gikuo ne kuonania ni gikuo mundu ni mukuo ona ongeraina ni gukena ni undu wa kumenya ati riu mutumia ucio agicoka tugo tumuingatite na tukoya mugunda na ringi indo iria ari nacio tonda ina mundu wa kurugama nake no ni atiriri Jesu riria macemanirie ri handu hathike kirigiriro kia muico ri ni maundu agaruranirie ki mwihoko wa mutumia uyu ukiriuka ari aconoke na akinya muthia maundu make maharagane ndirenda gukwira wa Janet haria macemanirie na Jesu gwiciria kaburi gatiari haraihu ni tondu riu athiaga oro wake uthire ni mutumia urarira maithori akirigagwo atiriri niki gitumite Ngai undiganirie niki gitumite maundu maya magore na koguo ari na ruo ruingi muno rwa ngoro na hwaini wa muthe kana utuku wa umuthi ni ingienda kwariria mundu ukinyite muthia mundu ucio mwihoko wake ukinyite muthia akaigua ati gutiri no ndungi erigiriire tiga ogukua kana oguthira ni tondu wa maundu maria mamukorete no utuku wa umuthi ndirenda gukwira atiriri kwina Ngai ungiriukia kirigiriro giaku hindi ingi ni kuri na kirigiriro kingiriuka hindi ingi ona okorwo ukinyite muthia waku mutumia uyu ati maundu haria makinyite ni urarigwo ikinya riu ringi uguthie ha mwanake haria ukinyite ni urarigwo maundu uria marikara mati ni turari okuo muthenya ungi tukiona andu makirurugana na makoya ifahau makaria maundu maingi muno ni tondu makandika maundu maingi muno ni tondu ringi mundu ni agire wira no ngi nake ni ahinyiririo ni njira imwe na iria ingi no ni atiriri we mwanake uyu nawe mutumia ona muthuri uyu onoko kwina moritu ma muturire ri onoko ni ukinyite muthia ri ukaga mwihoko ri utuku wa umuthi ndakurehera kiugo kia Ngai urio heanaga mwihoko hindi ingi Ngai ungihota kuriukia mwihoko wa muiritu na mwanake na muthuri ona mutumia atuike wa kugia na mwihoko ringi ni tondu mutumia uyu maundu make ni mathirite mutumia uyu ndari na mwerekera mutumia uyu ndoyo uria kurikara kuu mbere no ni tondu wa Jesu agiuka ihinda riria riagirire
riria tugaga ni okaga the last minute tondu ria ri ndagika ya muico maumagaritie mwana na nyimbo iria mainaga mutumia uyu agageiteka maithori maandiko marauga riria macamanirie na Jesu ciugo iria Jesu amwirire ona uria muingi wi andu mari aingi akiona mutumia orarira akihutio ni kiriro kia mutumia ucio agithio hariwe akimwira mutumia ndukarire ringi ni tondu riri mwihoko waku ni urariuka na maandiko makauga akihutia ithanduku riria riakuite mwana ahutia ithanduku riu andu acio mari kuite othe makirugama makigwa kwihinya wa Ngai wa kuriukia mwihoko wa mwana wa mutumia wa ndigwa wari aconoke na thekererwo ni andu itura wari aturi ahoyaga ni tondu ndari na mwihoko no riria ahutirie ithanduku riu maandiko marauga ati andu acio makirugama na mwana ucio agikara thi Martin wa Janet mundu wakuite mwanake ucio agikara thi ni tondu Jesu ni akite kuriukia kirigiriro na mwihoko wa mutumia ucio na ni akuite agikara thi aikara thi akiambiriria kwaria nake Jesu akira mutumia ndukarire ringi tondu ni ndoka kuriukia mwihoko muthuri na mutumia utwiroreire utuku wa umuthi wewe ku Facebook we kuraihu na we gukuhi ringi wethete ukaga ona utuku wa umuthi ndukomete ni undu uria maundu makuhatikite ni uninite mwihoko mieri iyo ethirite itano no wa gatandatu werekeire guthira nduri na mwihoko na nduri na kirigiriro ni wethete wira no kaga ni ukireirwo ni andu magakuhura bara ni warireirwo ni andu aria maguthuire ona andu metereirio thire hau uraigite wira nigetha moke maiga wira tondu matini ihinda riri ni iritu muno tondu riri mundu uria ungiciria ni mundu ungiguteithia hau arutagira wira ona ukimwira muoe hamwe ringi etereirio hinge nigetha ambiririe wira oro handu hau koguo mutumia uyu ri maundu make matiari mega na riu mundu ucio ratwirorera ri gwagita gukorwo mwihoko waku ni ukinyite muthia no muthenya wa umuthi ciugo kia Ngai ni atiriri Ngai ni aroga kuriukia mwihoko waku ringi ni aroga kuriukia mwihoko waku mutumia uyu muthuri uyu Ngai ni aroga kuriukia mwihoko waku we muiritu uritwo ni hinya Ngai ni aroga kuriukia mwihoko waku we mwanake uritwo ni hinya Ngai ni aroga kuriukia mwihoko waku ona we utoy uria kuri ikara rucio ona gwakia Ngai ni aroga kuriukia mwihoko waku ni tondu ni akuwi na ni oe maundu maria uragerera ni oe bara iria wi thiini wacio ni oe maundu maria maguthiururukiirie na ni oe uria ngika nigetha muturira waku rugame hindi ingi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo utuku wa umuthi ni ihoya riakwa thiini wa ritwa ria Jesu ati muthuri uyu Ngai ni egukuriukiria mwihoko ati mutumia uyu Ngai ni egukuriukiria mwihoko Ngai ni egukuriukiria mwihoko mwanake uyu Ngai ni egukuriukiria mwihoko muiritu Ngai ni egukuriukiria mwihoko we urwarite ukumete gitanda-ini gia thibitari urarigwo kurihana atia ndagika iyo ingi ndina kiugo kia mwihoko kuri we ati Ngai ni arariukia mwihoko Ngai ni arariukia mwihoko utanaconoka Ngai no eguka tondu mutumia uyu akirio hanini aconoke akirio ro hanini maundu make maharagane no gatagate ga kaburi na kuria maumite na nyimbo iria ciinagwo na maundu maria meragwo ma mutumia ucio makigaruranio ni mwathani aria meharirie kugaya mugunda wake aria meharirie kugaya ng'ombe ciake okorwo ari nacio na kana indo iria angikoretwo nacio iria tigirwo ni muthuri ni mamakire tondu Jesu riria okire ni acokirie mwanake uyu muoyo na maandiko makauga riria mwanake aikarire thi akiambiriria kwaria ambiriria kwaria Jesu akinyita mwana ucio akimunengera mamu wao mwathani arogocwo akinyita mwana ucio akinengera mamu wao ndirona mutumia ukuriraga kiriro giake giatuika gia gukinya muthia ambiriria kuina rwimbo auga riu ndina mwihoko
nĩ tondũ Jesu nĩ okĩte agĩcenjia rwĩmbo rwa macakaya akĩambĩrĩria kũina rwĩmbo rwa kĩgoco agĩcenjia rwĩmbo rwa kũnyararwo akĩambĩrĩria kũina rwĩmbo rwa kĩgoco arĩa marehaga kũrĩ andũ rĩngĩ maragia hĩndĩ ĩyo arĩ na macakaya makauga tũtikũmuoya mũcumarĩ nĩ twarehete hĩndĩ ya mũthuri rĩu mũtumia ũyũ akĩnyita mwana akĩambĩrĩria nĩ nguona akiuga Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa kũriũkĩria mwĩhoko no tukũ wa ũmũthĩ ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ Ngai ũrĩa ũriũkagia mwĩhoko arokũriũkĩria mwĩhoko we ũroneka to gũconoka we ũrona to gũthira we biacara yaku ũrona ta ĩgũthira we famĩlĩ ũrona ta ĩgũthira ndĩrenda kuga Ngai nĩ ũkũriũkĩria mwĩhoko na ndĩrenda kuga na ũhoro wa bũrũri wa Kenya ndũgũthira onawe ona kana nĩ indo ciongereirwo gũkinya ha no tũgũthiĩ na mbere matini maũndũ no mekwagĩra nĩkĩo kũraikara gũkaura nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai ona okorwo kũhana ũguo gũtariĩ ona okorwo nĩ budget kana nĩ atĩa ona yathomwo ona ya matu-inĩ no ĩgũthomwo tondũ naguo mwaka wa matu-inĩ no ũgĩthiraga mwaka wa matu-inĩ ũrĩ oho mathome no na ithuĩ twĩre Mwathani athome yake nĩgetha maũndũ magĩre tondũ Ngai arĩ kuo Ngai no ariũkie mwĩhoko mũthuri ũyũ Ngai nĩ egũkũriũkĩria mwĩhoko mũtumia ũyũ Ngai nĩ egũkũriũkĩria mwĩhoko mũrutwo ũyũ Ngai arokũriũkĩria mwĩhoko mũrwaru we wĩ thibitarĩ kana ũkomete mũciĩ ũtarĩ mbeca cia ndawa Ngai arokũriũkĩria mwĩhoko agũcerere na ũhonio warahũka na rwĩmbo rwa ũgooci thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũtumia ũcio ambĩrĩirie kũina rwĩmbo akiuga nĩ nyonete Mwathani akĩra Ngai nĩ wega nĩ kũriũkĩria mwĩhoko nĩ wega nĩ gũtũma njage gũthika mwana wakwa nĩ wega nĩ gũtũma mwana wakwa atũre nĩ wega nĩ gũtũma famĩlĩ yakwa ĩthiĩ na mbere tondũ nĩ onaga maũndũ make mangĩthira ndĩrenda wone andũ acio mabangĩte kũgayana mũgũnda acio mabangĩte kũingata mũtumia ũyũ gwake makĩona agĩcoka na mwana tondũ Jesu amũhe mwana kana mwana ũcio ariũka amũnyitithirie mũtumia ũcio na magĩtuĩka andũ a gũkorwo magĩkena me hamwe maandĩko marauga atĩrĩrĩ atĩ Jesu akĩmwĩra tiga kũrĩra tondũ nĩ ndoka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na ũtukũ wa ũmũthĩ mũtumia ũyũ ciugo nĩ atĩrĩrĩ tiga kũrĩra Jesu nĩ arariũkia mwĩhoko ndiũĩ ũrĩa egwĩka nĩgetha maũndũ magĩre no ũnjĩre Bishop ndũramenya maũndũ marĩa ndĩragerera no nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Jesu ũngĩriũkia maũndũ marĩa makuĩte nĩ arĩ na hinya nĩwe wariũkirie Lazaro tondũ maandĩko marauga hĩndĩ ĩrĩa athire maandĩko marauga thĩinĩ wa John 11 mũraini wa 13 atĩ rĩrĩa mathiaga akĩra arutwo ake nĩ ngũkena tondũ ndiuma kuo tondũ Lazaro nĩ akomete athiĩ hau mbere makĩaga kũnyita wega akĩmera ndĩramwĩra Lazaro ndarĩ kuo nĩ akuĩte no nĩ ngũkena tondũ ndiuma kuo no nĩ atĩrĩrĩ Lazaro nĩ egũcoka muoyo nĩ tondũ niĩ nĩ niĩ ngũriũka na nĩ niĩ muoyo na rĩrĩa Jesu acokire akiumagara agĩthiĩ matũũra mangĩ thikũ 4 rĩrĩa acokire Mariamu amũkorire bara akĩmwĩra we ndĩreciragia wĩ mũrata witũ tondũ nĩ amũtũmanĩire mũraini wa 4 Johana 11 ndĩreciragia wĩ mũrata tondũ ũngĩthoma ũhoro wa theolojia na hau nĩ ũkuona atĩ Jesu aikaraga kwa Lazarus hĩndĩ ĩrĩa ahunjagia kũu Bethany ũguo arĩ mũrata waku na mamũtũmanĩire ta mũrata no nĩ atĩ rĩrĩa mari rathire barabara athirie akĩmwĩra we ũngĩokire tene na koguo mwĩhoko wa Maritha ndwarĩ ho Jesu akĩmwĩra nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo akamwĩra nĩ njũĩ mũrũ wa maitũ nĩ akariũka hĩndĩ yake ya mũthenya wa mũico Jesu akĩmwĩra niĩ nĩ niĩ muoyo no mĩrĩ rĩrĩa athire akĩigua Jesu nĩoka athire akĩgũithia magũrũ-inĩ make akĩmwĩra ona rĩu nĩ njũĩ ũrĩa ũngiuga no kũhanĩke Mwathani arogocwo nĩ tondũ Lazaro no korwo nĩ akuĩte agaikara thikũ 4 rĩrĩa Jesu aingĩrire kuo amerire mũmũigĩte ha
makiuga maritho uria akianjiria kumwira atiriri to no kuri o maundu macio ungikua ngoro na mwihoko uthire ri mĩario yaku nĩ ĩgarũrũkaga ũkahana o mũndũ wa kawaida ona ũhonokete koguo Martha akĩambĩrĩria kũmwĩra ũcio na nĩ aranunga ũngĩũkĩte mbere ũrĩa twagũtũmanĩire no tondũ Jesu nĩwe kũriũka na nĩwe muoyo na nĩ arĩ mwĩhoko wa arĩa mathirĩte akĩmwĩra ona ũmũthĩ ndauga mũmuohore muohore Lazaro Lazaro arĩkia gũkĩra maandĩko marauga atĩrĩrĩ akĩmera muohorei ona thikũ inya ithirĩte ona morĩtwo nĩ hinya ona makinyĩte mũthia Lazaro agĩcoka muoyo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kuga maũndũ macio makuĩte mwĩhoko ũcio ũkuĩte kana hau ũkinyĩte ũkaigua atĩ ndũngĩkinyũkia rĩngĩ we ũkinyĩte mũthia ndirauga kwina Ngai ũkĩriũkia mwĩhoko ũtukũ wa ũmũthĩ na Ngai arokũriũkĩria mwĩhoko mwĩroreri witũ we wĩ kũu kũraihu ũrauga wĩngĩ wĩ mabũrũri ma nanja wathire wĩrĩgĩrĩire maũndũ nĩ mekwagĩra na maũndũ makĩaga kwagĩra we warĩkirie thukuru wĩna maratathi wetereirio maũndũ magĩre harĩa wathiĩ nĩ ta harĩa John chapter 5 harĩa mũndũ ũrĩa wa mĩaka 38 maandĩko marauga mũndũ athiaga rĩrĩa mũraika oka atibua maĩ mathiĩ harĩa akaingĩra mũndũ ũngĩ ũguo maunjugwo akaingĩra mũndũ nake ndarĩ na mũndũ wa kũmũteithia rĩngĩ ũrauga ndũrĩ na mũndũ ũngĩ gũteithia tondũ anake arĩa mwathomaga nao nĩ monire mawĩra magĩire biacara ũkarigagwo kaĩ Ngai agũkũigire ha ũtukũ wa ũmũthĩ ndoka kuga Ngai nĩ arariũkia mwĩhoko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai nĩ ekũriũkia mwĩhoko mũtumia ũyũ Ngai arokũriũkĩria mwĩhoko mũthuri ũyũ Ngai arokũriũkĩria mwĩhoko mũhũri biacara Ngai arokũriũkĩria mwĩhoko famĩlĩ yaku Ngai aromũriũkĩria mwĩhoko mũrutwo Ngai arokũriũkĩria mwĩhoko mwanake na mũirĩtu Ngai arokũriũkĩria mwĩhoko we ũkinyĩte mũthia ũrarĩra no korigwo gũthiĩ nako ũtukũ wa ũmũthĩ ta ndungata ya Ngai ndĩrauga kwĩna Ngai ũriũkagia mwĩhoko na nĩ ndĩmuonete ngona akĩriũkia mwĩhoko kũrĩ andũ nawe no akũriũkĩria mwĩhoko ici ti ng'ano cia marimũ nĩ kiugo kĩa Ngai na kiugo kĩa Ngai nĩ muoyo kiugo kĩa Ngai kĩna hinya nĩkĩo tũkũreheire ũtukũ wa ũmũthĩ rĩngĩ no ndarĩ ũratara kũu ona titũrothire we othire kũu ũrarigwo rũciũ gwake ũgaikara atĩa ciana ngasi heki mũtũrĩre wakwa ũkahana atĩa no ta Simon rĩrĩa mategaga thamaki maandĩko marauga rĩrĩa Jesu amakorire Luke chapter 5 agĩũka akĩmoria akĩũria Simon agĩkora magĩthambia neti na matigĩte mera atumia ao rũciũ tũgoka na thamaki nyingĩ tondũ nĩ marĩ na experience ya harĩa mangĩtega no nĩ ngũgoca Ngai tondũ Jesu arĩkia kũhũthĩra marikebu yao akĩmera ikiai harĩa haleluya magĩikia neti ciao hau rĩrĩa maikirie magĩtuĩka kũruta thamaki nyingĩ na Petero akĩmwĩra ithuĩ tũraire haha twethete thamaki twaga no tondũ nĩ wauga kiugo nĩ ngũikia neti ĩyo magĩikia neti mwĩhoko wao ũgĩcoka mũndũ gwĩtwo Simon marĩ mainũke maconokete no mainũkire mena rwĩmbo ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai arokũhe rwĩmbo ta mũtumia ũcio wariũkĩirio mwana ta Simon ũtainũkire moko matheri Ngai ndegũtũma ũinũke moko matheri ona ũkiumagara mũthenya wa ũmũthĩ ona ũkiumagara mweri ũyũ ona kana mweri ũkĩte ngwenda ũgĩe na mwĩhoko atĩ Ngai nĩ ekũriũkia mwĩhoko ũrũgame na Ngai nake nĩ egwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mati nĩ Ngai aroriũkĩria mũndũ mwĩhoko kĩgoco gĩa ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai aroriũkĩria mũndũ mwĩhoko agĩe na ũira mũtumia ũyũ ndakũhoera ũira Ngai ekũriũkĩrie mwĩhoko ũrũgame rĩngĩ wone biacara ĩyo ĩkĩrũgama rĩngĩ wone kĩhiko gĩaku gĩkĩrũgama rĩngĩ mwanake ũyũ wone mũtũrĩre waku ũkĩrũgama rĩngĩ tondũ kwĩ Ngai ũriũkagia mwĩhoko kwĩ Ngai ũriũkagia mwĩhoko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndĩrona ahunjia mekĩrĩte kara haleluya na ashirika makoya ndarama nĩguo na kĩũngano nĩ wa kĩu makoya ithandũkũ mathiĩte gũthikana marauga atĩrĩrĩ magatũrwo na Jesu kuo mũhunjia agekĩra kara agathike mwana ũyũ mathiĩte gũthika mwana
nake mutumia no kurira nake mutumia no kurira makimwiraga mama jipe nguvu no arora muturire wake wa thutha akaga mwihoko nake Jesu agioka atanakinya harĩa gaburi-inĩ Ngai agioka orĩrĩ maũndũ maku maroka mahana ta meguthira orĩrĩ ũrakua ngoro o hau ũraigua ta wakinya harĩa maũndũ matangĩthiĩ ũndũ ũngĩ hau nĩho Jesu egũkĩra na Jesu ndahoya oke utanaconoka thũ ciaku itanatheka tondũ mũtumia nĩ gũconoka mwana wake agĩthiĩ kaburi na ũhoro wake ũthire na andũ maikie tĩri mauge tĩri ũcoke tĩri rũkũngũ rũcoke rũkũngũ Ngai aroteithia andũ arĩa maũndũ mao merekeirwo gũtwarwo kaburi acio Ngai amariũkie agarũranie maũndũ ũgĩe na rwĩmbo rwa ũgooci oh my thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thank you mutungatĩri hallelujah Ngai akũrathime nĩ ciugo njega ũtũheaga Ngai arogocwo ũmũthĩ ngwĩciria kũrĩ na andũ marabatara kũina rwĩmbo rwerũ no nginya maine tondũ na mũhunjia wa mbere nĩ aririe ũhoro wa rwĩmbo rwerũ nĩguo nawe nĩ woka wari ũhoro wa rwĩmbo rwerũ na maũndũ mariũke nĩ kuonania kũrĩ na andũ mĩtũrĩre kwĩna ũndũ ũtukũ wa ũmũthĩ kwĩna ũndũ no nginya mũndũ aine rwĩmbo kwĩna andũ mekũina rwĩmbo na matũme message hau haleluya mauge nĩ nyinĩte rwĩmbo kwĩna andũ mweri ũyũ wetandatũ na mwaka ũyũ ũtanathira mekũina rwĩmbo my God nĩ ũndũ wa kũgĩa mwĩhoko tondũ Jesu arĩ ho nĩ ariũkagia mwĩhoko he mwĩno oinĩte atĩ Jesu arĩ ho maũndũ mathiaga wega Jesu arĩ ho maũndũ mathiaga wega matekũhĩngĩcana maũndũ maku mũciĩ waku Jesu aingĩre mũciĩ waku nĩguo we mũtumia ũcio ciana ciaku citarĩ na gĩa kũrĩa rũciũ ũroria katia ona nyũmba rũciũ twĩ mweri cigana ũmũthĩ twĩ mweri 20 kĩndũ ona ndũrarĩha nyũmba ona nĩ oranĩire mĩeri igana ũna ona bado nĩ wiganĩire mĩeri igana ũna ciana ikirie kũhinga na wĩna bithi ya darasitam no thimũ ũrahũrĩrwo no maũndũ no mwarimũ ũtinda ũkĩmũhe ihoto na maũndũ maingĩ maũndũ maku matanathiĩ gũconoka harĩa ũtanakinya mũico mandakũhoera wiki ĩno bishop ũtanathekererwo Ngai aroka agũcenjerie maũndũ amen na ariũkie mwĩhoko nĩ tũkũhoya hallelujah nĩ tondũ wa andũ acio nĩguo maraigua mĩtũrĩre yao maraigua nĩ hĩndĩ mainamĩte maraiga nĩ makinyĩte mũico ona kwĩna mũndũ hakiri ciake kana meciria make akomete gĩtanda igũrũ ũguo agekĩra TV volume no ithuĩ araigua kana hihi thimũ-inĩ yake agĩtũthikĩrĩria no maithori marĩa aragerera no kũrĩra ararĩra maũndũ make nĩ makinyĩte mũico no ũtukũ wa ũmũthĩ amen Ngai nĩ arerũhia kĩrĩgĩrĩro nĩwe tũkũhoera nĩguo mũndũ ũrokete wĩra akaga umithio mũndũ ũthiĩte matukũ maingĩ ona ũngĩ wĩna mathirĩ maingĩ ona ũngĩ mathirĩ na moritũ ũngĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ tũraga kũu thibitarĩ na ũngĩ ona mũciĩ nĩ kwaga mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ na nĩ mũrwaru nginya cia kũgũra ndawa na nĩ mũrwaru my God no Ngai nĩ arariũkia angĩ nĩ macira matũra magoti magoti-inĩ na matirĩ mawakiri to matirĩ na mbia na matirĩ cia kũhakana na merekeire gũtunywo mĩgũnda ona indo ciao ũngĩ nĩ igĩrĩirwo kĩgenyo ũngĩ nake maũndũ marĩa ahũrĩtwo namo nĩ maingĩ ruo akorwo nĩ kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko maũndũ make merekeire harĩa kaburi-inĩ Ngai aroriũkia mwĩhoko aigwo mũtharaba-inĩ ambũgwo ta Jesu andũ mamũthekerere ainũke aconokete no Jesu nĩ egũka ũtanaconoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wow thank you nĩ ngwenda ũmaririkanie rĩtwa rĩaku tutanahoya hallelujah coke ũmahe namba tucoke tũhoere andũ acio nĩguo tuine nyĩmbo igĩrĩ tuge wega wa mwathani Ngai arogocwo amen njĩtagwo Bishop Patrick Ngugo wa Mũirũrĩ ndongoragia kanitha wĩtagwo Glorious Evangelistic Ministries headquarters citũ ci harĩa Kayole Junction kanitha hau thutha wa Toto Petrol Station na kũu nĩkuo tũgocagĩra Ngai tuonete mwathani agĩka maũndũ mega na karibu sana tukona ibada ithatũ ya mbere nĩ thaa 1 rũcinĩ na nuthu nginya thaa 2 na nuthu na ya kerĩ thaa 3 nginya thaa 5 na ya gatatũ thaa 5 nginya thaa 7 na nuthu na koguo ngĩũka nĩ tũkũrathimwo twĩ hamwe na mwathani akũrathime mũno we watwĩrorera
Ngai agikuriukiria mwihoko. Namba yakwa ya thimu ni 0720 86 5202 0720 86 5202. Ngai akurathime muno, Ngai ariukie mwihoko na Ngai agwike maundu mega. Tucerere ku kanitha-ini mahinda mothe na Ngai arogwika maundu mega. Riu no tuhoe nigetha tuthie na mbere. Ngai the mwene hinya wothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ni kiugo giaku ndaria na no gikwaritwo ni ndungata yaku hindi ingi. Ndahoya ucio twiroreire uritwo ni mwihoko ta mutumia ucio wakinyite muthia, kwithitie muriu na gakwithia muthuri, no cio nake orwarite gitanda-ini gia thibitari, ucio wina maruo na mathina na maundu maritu, mathiri na maundu mamuikarire, ungiona ndarihite thukuru, ungi ndarihite nyumba, ungiona ndari wira, ungiona ndoe kiria ngiria muthenya wa umuthi, ucio ukinyite muthia na korwo ni mwihoko, ndaguthaitha utuku wa umuthi ni atwirorera thiini wa program ino mwathani, ndaguthaitha Jehova uriukie mwihoko hindi ingi, no muhe rwimbo rweru, ucio komete utarenda mucie, utari ndawa, utari mbeca thibitari, ucio utari mundu ungimunyita guoko muonie handu angiona wira ona kana biashara, muiritu ucio uritwo ni hinya wa thomiri utari wira ona kana mwanake na muthuri na mutumia. Ngai ndahoya muriukie mwihoko wa mundu watwirorera utuku wa umuthi no uri urirorera program ino rita. Ngai witu ikondu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ni ndaria kirathimo na ndaria kuriuga kwa mwihoko kwa andu a Ngai thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Muriu na Roho Mutheru, na ithuothe tuga amen. Amen. Amen and amen. He mundu igocokere namba yakwa ni 0720 86 5202 na Jesu aromurathima muno. Amina. Na mwike wega twi haria Kayole Junction Glorious Evangelistic Ministries. Ngai witu akurathime. Tukoragwo kuo Facebook thiini wa oku kanitha ritwa riu no na ria kwa mwene Bishop Patrick Ngugi, na ungiuko hau no kuigua maingi na Ngai akurathime. Amen. Martin ndakena muno ona ithuĩ riu Ngai ni mwega niguo riu twakiroka twagiukira no ugithii ukigura kindu gitagwo mutu wa Spencer ona ndio andu magitie namba riu ndirenda kumaririkania mutu ucio no menye na hunjie me hunjie me kunjiraga ati riu ona ni mateithika ni menya uria mugutwara mwenegeka mutu ona me kuoneta mutu manyona ri nie ndingireka mahute no menye me hau mahaja ni maraigua riu ni mekunjitia mutu oria gikuina no mweno wana guku aria mahihinyaga ndagakihinye ngima ni aria ingime biu aria mahihinyaga ngima biu na guku mwena wa wanja titu uramwona hai ahinyaga gaka no ahinyaga ke wika gaka gaka ni breakfast. Haya. Amina. Thank you Bishop. Thank you Bishop. Amurathime muno. Haya, ndenda kuririkania aria maranjia ndi maririkanie uhoro wa Spencer ni tondu wa kuroka rucini na kwi mundu urokagera gakima ta Sami uyu wa Ndarama arekagera gakima gaka ni kiro gaka urona gaka ni kiro imwe gaka ni ka bashara gaka gaka ni ka mundu witwa Mathai. Riu Mathai wathie kamutu tikangi ni Spencer na gaka ni kugutha one touch anatindi kuigira gaka ni imwe kagutha guthoguo ni thank you mutu ni Spencer. Hatari undu ungi wathire ucio supermarket kana nduka yothe hakuhi nawe etia mutu wa Spencer marawendia na bei bacirire bei njega muno niguo mutu uro tongoretie gukorwo mutu wi muthaka muno mutu wa white mutu uhana iria mutu ungiria hatari mboga ni kuga hatire kindu kikira batara tiga kuga mutu wa Spencer. Rucini no urokere ngima ino igwe wega muno na ngwirire gikoro wina ciana ciaku na nore tukumahe ngima marugire mutu wa Spencer. Uyu ni mutu ucokanagiriria family wega muno ni tondu makiria maigua wega muno kwaje ungiruga gakima ucoke ugure tumakorobia gakima kaharurukaga kuharuruka akorwo ndukugura tumakorobia gura tumatumbo breke ngwire na tumatumbo tu twikiro tumara na tumara tu tutigate tukimirio biu tumara tu rugaga tukari na gakuo kaingi hau guo gakima ni kumeruka
kumeruka tu spinach kamutugo therai ni gaka getagwo Spencer. Rucio we muhuri wa biashara we wa nduthi kwenja muno andu a nduthi gaka ni kamutu kega muno andu a boda boda gaka ni kamutu kega muno mundu wothe muhuri wa biashara thi wigurire mutu wa Spencer. Rucio roka duka-ini wite mutu wa Spencer, kana no ukorwo wina duka na hihi ndukinyirwo ni mutu wa Spencer, ndukinyirwo ni mutu wa Spencer na no wende kwendia mutu na wholesale. Andu ni marakwenderia na wholesale magakurehera oro haria uri. No kumahurira namba ino ya thimu, ukumahurira namba ino ya thimu kuria guothe uri bururi wothe wa Kenya ni megukurehera. Namba yao mioe ni getho mahurire, namba yao mioe ni getho mahurire ni 0719 345 400 kana mahurire namba ĩngĩ ya 0759 000 059. Nimecokere ringi namba ya Spencer kana ya kambuni ino ya Spencer umahurire thaa ici kana rucio umandikire message umendera mutu wa Spencer Martin wa Janet ni uratwiraga. Namba yao ni 0719 345 400 kana namba ĩngĩ ni 0759 000 059. Maundu magakorwo mari mega thiini wa mutu wa Spencer. Gaka ni gakiro kamwe na ni kuri gakiro twiri. Riu ri tunene muthenya wake wa Sunday tukiaria horo waguo na rucio murokere Spencer. Maundu makorwo mari mega. Haya mundu gwitwo Steven. Yes sir. Mutu niki Spencer. Riu kwanja wetawe kiro deika. Maundu makorwo mari mega. Riu tukiumagara ri godo tuguthire nyimbo igire ithatu coka haguo cameraman ndiye kana kamera no guku gucenjetie ndronekana ui kamera ini hau guhiriria ndugu ni makinya mwanake. Haya riu gwenda tuguthe nyimbo igire ithatu tuhane ugo tumirite no kimaririkania ritwa haria Steve Mwas Kenya YouTube subscribe ni gukena on TikTok MC Steve Mwas na Facebook Steve Mwas fan page uririkani igongona tariki 7 wa 7 haria Bruce Prince Hotel thaa 8 kogo no wiki tigara Martin witu wiki ni Friday Saturday no neno eki na ni Friday no na Friday eki niguo to ugi ukomaririkanie no gukari gukwa kire mucie. Thank you Martin. Thank you. Namba ugire ni 0790 65 69 48. Mishokere Steve 0790 65 69 48. Steve akoragwe muini ni mo wa onyithagia nyimbo ciakwa taro turageta nisi ni mo wa aria maranyinithirie ona ngimura video ni no kumuona wega kina mukurino murathime. Amen. Haya ndira ukuririkani ni tutigetie credit kiari boruru etagwo nisi credit ni tutigetie kiandu megukinya 50 ndagika icio itigarite credit kia magana meri nigetha tumagare credit kia magana meri nigetigarite. Riu ugwika atia korwo ndwikirite credit igi akorwo ndwikirite rugambi rurwa nisi twainamirira twaguthanaya yenjire twainamirira twaguthanaya raba twainamirira twaguthanaya. Rwimbo rura hinya ndemwa ici star 811 star 332 hash urahinya thimu yaku star 811 star 332 hash rwimbo ruu rukaingira thiini wa thimu yaku na hena message iguka hau uguo ndukindumire kwina 723 328 domina thiini wa namba ya 0723 328 haha uguo na ithu tugwikirite credit ya ciringi magana meri wa TV muthigi wa ruriri gakiona ira rugambi rwa Martin Janet nisi hihinya star 811 star 332 hash origi star 811 star 332 hash tira rugambi rwa Martin Janet nisi hihinya
star 811 star 332 hash. Origi star 811 star 332 hash. Tera rugambirwa Martin Janet Nisi. Hihinya star 811 star 332 hash. Origi star 811 star 332 hash. Haya, Origi. Ucio tago Morini. Morini na wa guku. Etoka bobo guku. Niwe mwene thauti iyo. Origi. Thank you Morini. Nigutangatha skize yo wega pio. Urahinya star 811 star 332. Maundu magakorwo mari mega. Ni kumagara turaimagara na ni tuma na muhotani wa ciringi 300. Ndikiwe kana muhotani ucio ni ya oguo thiini wa baby number ya 919155. Tuthiete oguo tuhanite oguo ni tondu wa wega wa Ngai. Haya hinya oguo ndagutariria oguo o ringi. Haya 919155 account ni kameme riu ugagikorwo ukiamukira ciringi 300. Tutigite ndagika cigana ndagika ta 5-6 tumagare. Muhotani ndikiwe kana no ethanwa nake oguo aini nigetha maundu mahana oguo nigetha tukorwo tuhanite oguo. Riu tugacemania muthenya wa Sunday kwambiriria thaa 9:30 oro nginya cikehanda haria mwathani akenda, na Sunday maundu magakorwo mahana oria guku gwa kameme mekuhanaga oro oguo. Ndenda gwethera muhotani eha thiini wa baby number ya 919155 account ni kameme na maundu magakorwo mari mega. Haya riu ikana ni gugithoma ndweri uguo nigetha kamuiria wethanite na muhotani ucio. Ndona message ni nyingi guku cihana nguya. Mundu wito Susani Ng'aru aranjira Martin wa Janet guku Ng'aru guothe no kameme na nie ni ndia mutu wa Spencer. Thank you. Haya hena mundu ungi haha aranjira kigoco iko poa sana. Ndona kinjira ritwa riaku. Thank you very much. Hena mundu ungi uranjira haha Steve Mwasi ni araina wega ni arathimwo. Thank you. Hena mundu witagwo haha aretwa Gacerwa A+. Thank you na gukorwo wi mitambo-ini. Thank you Murure wa Bungoma onawe wagitinda mitambo-ini. Asante sana. Message ni nyingi ihana nguya guku nginya kuria nenda-ini cio kinyaniria. No riu ni kuga ati arumiriri kana aria mendete tabari ino niyo aigi. Baby number yuma 919155. Muhotani witu ethanwo nake ekirirwo mbeca na ndaranyitikana. Sorry. Haya jikiria na ha baby number 919155. Muhotani aretwo James Karani. Shona muhotani James Karani, namba yake ni 0702 ikarikana 237. Muhotani wito wa 300. Haya asante sana. Thank you. Ushoni muhotani wito wa mwisho na tugacokia ngatho niwe wako hamwe na ithui kwambiriria thaa 4 o nginya thaa ici ciathi kwihanda thaa 7 tukagoca Ngai. Thank you producer na directors aria mwatuma tabarire ino ikinyanire mundu gwitwo director gwitwo Karanja ninguigwa ukinjariria. Thank you mundu gwitwo producer gwitwo Jose. Asante sana. Morin Magaithio the sister ucio ngi Ndoro Kathi na Daudi uria muraihu kwao niwe uguceraga na kamera guku. Thank you Daudi nitukenaga muno ni wira waku mwena. Na ucio ngeretwo Emily Ngai amurathime muno Emily ona were gutuma tabarire ino igacire na njira yo yothe. Inyuothe team mwatuma tabarire ino ikorwo ijega uguo wega wa Ngai wikare na inyue na o mundu oke kinyonaga haha thi kamutu nuthu ni undu wa wira mwega uria mwaruta na inyue badi. Thank you Nico, asante sana. Mundu gwitwo Samki, asante sana. Mburu wa Base, asante sana. The teacher Mwangi, mundu gwitwo Pastor Tito, Royce Mwangi, thank you. Madhai mwenyewe, asante sana. Thank you Steve, nakwenda tafarire ino nakwenda kigoco. Thank you baba ya Wadarama.
ogwitwo Sami wa Ndarama. Asante sana na Sikiki Mwas, ona wendi ngiriganirwo ni tondu no rautaira mwega naku. Shalom, shalom, shalom. Oginya tukona na muthenya wa Sunday. Mundu witwo Steve Mwas. Twende. Mwathani agithie ni atigithera arutwo ake othe nini andu aroyo mwega matũra-inĩ mothe magaria ikumo ya Jesu matũra-inĩ mothe